Mbere ni ndiramenyire wi kiama-ini kia Jubilee ndiroi ndiramenyaga wega na muno ndiragicoka kuona miario uraririe mutongoria wa kana wa bururi wa Kenya ari hau na umurikitwo ni kamera ciothe muthuri no aririe biu no ahire andu horo no mundu etwire ndari na matu mako igua tabo tugeithie. Thank you Gatonya, nitwacokerie Ngai ngatho ni undu wa kio kia muoyo na gutukinyeria muthenya wa umuthi kuririkanagia mundu gwitwo wakiri na mutonya twina haha nja ati thiguku iyo ya mwaka ucio ungi oteno kwario Wednesday. Okay. Tukite kurio Wednesday kwari muthenya wa baratha na wakiri andu twario kutugurira cai andu ndakarigane kugitio kumurage kugiwiji cokera na ndo no aruta kanjo yaku nawe no kanjo yako ndaruta kahe andu ino ni ria guthiguku ndo ruta weka atiri we tu ma tu ukihonga honga ino ni amathenjaga ruvio kuguo rongi jogete na ringi password ni kanjo umethihami agitwo Abdi eri tugeithie na ucoke kiwete kaundu kamwe kuma kora gwitu Kiambu ndugeithitio ni mundu gwitwo itho wa Mwai kana Richard kaithio ni mundu gwitwo Kimari Babs Kimari twai nake kuria gwitwo mutumani wa Jubilee niwe chairman wa Jubilee wa Kiambu constituency ndi ageithitie baratha muno na kaiga andu magikiriria horo wa kuregister na kiama kia Jubilee tondu ni kiama kia meri ya kiama kia Jubilee musliko Kiambu to ni kumutongori wa kana wa bururi akiumite kaithire mundu gwitwo John Gitau Savia na mundu gwitwo Jega Waziri ni wa kuria kwanyu kundu gwitwo Chikuyu na keno wa Jubilee ni ageithitie baratha muno Gatonya hende tondaiwa aria na ndi to cikwenda gwikirwo muno cigie ciana kuiyo ciana ni iraiywo muno niki kirathi na mbere actually keje kuire tarwira ni kwanyitirwa andu eri githiga o makia ciana na horo cio ciana ne ngurikana ungirikana hingo ya Moi horo cio no wari kuo ekiwiv kiari kuo tene kio horo cio na ni cokete na ciana iraiywo na andu acio mebangite to the extent ati ni marathondeka ngari ihana cia thukuru na ikaribwo tari ngari ile cithia kuwa ciana kuguo njiko tari kiafu ni kuria na mwana waku ngari-ini ya mikora kuguo ni gwenda kuria ciari othe kundu maruma twikirire muno horo wigi kumenya ciana citu mikarire yacio ona mithireo ya thukuru ona muere wa ciana kuma thukuru na kwira ciana ni wega muno imenyerere ati lift yo yothe matigetekire tondu ciana tuona gata tuko handu harai kuguo mangiheo lift ni mundu ni megwika ati kuguo wega ciana ciirwo ni kwega na waciari memenyerere muno makiria tondu kwina child trafficking na tutiramenya ciana kora iratwarwo kana irathi kurutwo magongona kana irathi organ harvesting kana ki no ni kuru muno ciana ni ciitwo na njira nene muno ni wega andu memenyerere oroci wa ciana ni kimakona kiundu kina guoya gitugeithio ni gikama wa Mwaura. Yes, thank you muno Gatonya ni mweki uyu na aithiramu ndi mawicire thiguku njega muthenya wa umuthi na ni thank you na gwitwe holiday ona ithuĩ no turagikenera holiday ya muthenya wa umuthi ngeithi nyingi kuma kuria Gatanga na kuma kuria Ruiru he andu maranjirire makoragwo handu hetagwo Sparkle Car Wash haria Ruiru mathikagiriria baratha me hau na koguo ni mageithike o haria mari na mutumia ungi monjorie witagwo nyina wa ngadi kuria thoko ya Ruiru aranjira ngugeithie na ndaumaga mucii atarikitie kuigua uria warikia kuga ngathiti-ini augaga ono koro yuma nyandike Gatonye ni atenderia wega riu hau ha gutenderia ni insistaga muno no wa mithomo uria kwagiriire Gatonye njitikiria heane pole kwi muthuri murata wakwa uratutigire muthenya wa Monday kigafra kuria Gatanga muthuri witagwo Peter Mambo wa Wanyuiki kana wa Njeri agaciarirwo Gaitegi na agagicoka gukigura mugunda kundu gwitagwo Karangi matura macio mari o Gatanga na ni muthuri wa mutumia ugwitwo nyina wa Wanyuike ciana ciake ithatu cia mukire pole ma sister make na brother yake gwitwo Muhia aikari othe Gaitegi na makiria kanitha wa Gaitegi wa Catholic ni gutigwo ni mundu wanakorwo moderator wa kanitha wanyu CMA yothe ya Gatanga Parish matongoretio ni Father in charge Father Njoroge ni gutigwo ni umwe wa atongoria CMA thiini wa parish iyo
Macakaya marathie na mbere kuria Gaitegi kwao gwake Karangi na guku Blue Spring andu ni maracemania na umuthi matigukorwo magicemania no rucio na Friday no tuguthie na mbere na gucemania mathiko next week on Wednesday na igongona ria Macakaya kana igongona rira rigukorwo rikirutwo ni father ni rucio kuria mucii Gaitegi. Gatonye ndi mutume ni onjoria ana guku Kianda aria mageragira fara ya Park Road na mahuthagira fara etagwo ya Ronald Ngara. Marima maria me mwena ucio ni maingihite muno. Fara ya Park Road iregereire Ngara igathie Rũĩ na yeyo mewete kuma Rũĩ kwambata igathie na kuria Rugongo OTC hau ho iyo niyo etagwo Ronald Ngara. Riu ona ni manemete marima hena Gasakaja hena Sakaja na hena Gisakaja. Gasakaja ni karima kanini, Sakaja ni moderate, Gisakaja ni kinene. Riu Gisakaja ki haria niguo kinye OTC. Andu acio marahea definition yoguo. Na tondu kwi muthuri wi hau uwi Gikuyu na ni atuthikagiriria na ni ekwirwo ri rorai Gasakaja murore Sakaja na Gisakaja kiu kiragia Park Road na kiragia andu akuria gugwitwo Ronald Ngara. Andu acio nio mathia Kamukunji nio mathia Nyamakima na nio matwendagiria cuma cia ngari kuria gugwitwo Kirinyaga Road. No yo Nairobi ndituge ina thina munene muno twendetwo itawak kama lazima iwak tendera wake ketugeithio ni wakiri na yes ngwenda kuria kira no ndaona ni ukunjokeiria anja ngwenda kwedi na kuona Kiambuda ndacoka nda no mutugeithie. Yes, thank you muno adirikania horo cio wa kwirwo Kiambu itawak ni not Kiambu ni Nairobi era go itawak twageririe kuga ndi kwak ucio wari guku yo kiugo uguo tukirumo irumi machine twarume mitukira hamwe ene nayo no tukire nginya kaide ni no still do ndaigua makiuga ati turenda mundu wina dimples so wazo for reasons mundu ina dimples mundu onoga nego kaio tukerwo icio tukairo turehagirwo riu ndoragia andu turaki tondu kwatwikaga ni mukuiyirwo mureherwo ri ni andu othe macemanagia maneo no reke kini icio ni maundu mahituku. Thengiu muno bana Gatonye ni gutunyita ugeni guku muthenya wa holiday no go ikonya roiga ria turiga guku kwaria Wednesday ngi holiday teno. Okay. Na dikika ni ndamutwarire andu ni ikonyora urongerera maundu make kane maitha maingi ni Gatonye tutwaraga handu aga ikonya ni taro igo mutware umwe na twara ithuĩ thengiũ muno muthikiriria ni ndu agugi tu join kahinda-ini gaka ni njitagwo Wahome gwitu nyumite kuria mwena wa Nyeri na ko ni kuongiciarirwo na ngarererwo no ageithio muno Barathani ageithio muno ni muthuri witagwo Robert Wachira ni murata wakwa aranaga studio witagwo Click Studio haha mwena wa Gitengera town. Ni my friend muno ni ogageithie Baratha na njoke na ni ngeithie my mother in law hingocio etagwo Margaret Muchai akoragwo mwena wa Naikuru hingocio thingioka Baratha igwe ndinamugeithia ni ahanaga ta kunjithia kuongerera. Yes, ndake mugeithia mahinda-ini mana na Joe ni athikiriria na tuthikagiriria maita maingi muno. Ucio wa ciana kuyo it's something that is serious ni kaundu tagire nuko tukinyita na horo a crimes ciothe actually ni horo thirikari yagire nuko ikinyita na hinya muno especially kahinda-ini gaka turathio horo a ithurano ni kaundu gako kari very serious. Okay, ketugeithio ni Mheshimiwa Mutonya wa tugeithia tutithie hanini nigetha tukorwo tukiingirira direct koguo okwamba gutugeithia cokio kinyie hau. Thank you muno Gatonye nyambe nginyie ngeithi kuri Baratha yothe kuma kuria itura ritu ria Nderi wodini ya Sigona gicigo bunge gia Kikuyu andu akuria gwitu niega na methayo twakorwo na wiki igiri nditu muno Gatonye twakorwo tugitugwo ni andu aingi muno kuria matura-ini maria maitu the last 2 weeks gwiciria ona tutinauma nja wa matura macio maitu twakorwo tugithio Macakaya mathiko na matire mararikirira na nguhupurire nirio no niyo igukorwo ikiruhuo giki kia mwico wiki ino tondu ni gwakorwo na maundu maingi muno tiga ni wendo munene na unyitaniri na urumwe wa andu itura riu ndiwe ni atia maundu macio tungihota
gukorwo tukideal namo tutigetwo ni muiritu witagwo Mary Nyamaingi Mwaura araikaraga kuria Kefri na no mbare iyo ya Mwaura kuria kwa Mugane na kahurukio muthenya wa Friday na igongona ria rigatabanio ni kanitha wa Catholic St Bakita na muthuri njui uwe muno makiria gatonye witagwo Karitaya Karitaya ni atutigire muthenya wa Sunday rucini arakoretwo kwa kahinda kanene muno akiruta wira haria Zambezi agikuwa taxi na mucie wake aragikomborete yo haha Kamuguga na ni njui kamiti ni irakorwo igicemania kuria kwa Ngethe haria Zambezi etagwo ha Ngethe na mucie ningi haria Kamuguga na ni njui uhoro wake ugagitabanio ni kanitha wa Orthodox kuria mwena wa Kamangu gwiciria ni kanitha wa Kamangu tongoragio ni MCA wa wodio ya Nashu etagwo Father George na koguo kuri family ciothe aria magikoretwo magicaka ya kahinda-ini gaka tukimahoere Ngai athi na mbere na kumahe hinya amahe umiriru na amahe thayo wa ngoro ni tondu wa maundu maria magikoretwo magikika. Okay, hai ketothi hanini tutocoka twambiririe baratha. Nengundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarihitwo o nginya tariki 31 Mei. Urihi waku wa magoti niguo ohotithĩtie thirikari ya county gutwarithia na gukuria mitaratara waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitari matandatu ma level 4 na 26 ma level 3 kugura dawa na mashini cia thibitari gwikira thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko no heani wa indo cia ũrĩmi kuriha cerera wabici ya muthubari kuria ng'ondo yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ondo niguo kuheo waiver no muhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu branch account 01103715435001 kana M-Pesa paybill 4162022 account na invoice number Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Jemo dire kuone kioreda igora haha yani ne kimona ne kyo igirete nyoba eno ndio ndakwara na mundu brother reke nyinyi na kanini sawa ma turunire kweno ono muturiko no ndugete na mutureta kwa kabagara raha premium reke kwire o muturuta ga ngima ena sama tarora ya hoiti tigadu kanyina ringi no ikiona ko Oyore, wenda kumenya makeria nyitanira muthoni wa kiruba o muthenya tugicanjamuka. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. But you might know me better as Nameless. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Tugacokereria thĩinĩ wa baratha na ndĩrenda twambĩrĩrie na kĩũndũ gĩkĩ kĩrehete ũrugarĩ mũno. Maũndũ maroneka actually maũndũ maya nĩ maragwetetwo nĩ magwetetwo nĩ andũ aingĩ na ndĩronire makĩgwetwo nginya nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩno Mheshimiwa Ikonya Mũrarĩ kũrĩa Kiambu. Maũndũ maroneka karĩ ma kwenda kwarahũra ũthũ wa gĩkabira na mũgayũkano wa gĩkabira ethnic profile na andũ arĩa maroneka kai marorereirio ndeto ĩno nĩ ya Gĩkũyũ. Ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩario by the way katika ũndũ ga kwario oro rĩmwe tukeherete Hassan Omani harĩa rĩu arakĩaririe oro rĩu no kono orarĩrĩrio mũno. Ndeto ĩno nĩ gwetetwo na njĩra ingĩ tofauti nĩ mũndũ ta Peter Kaluma anakorwo akĩhutĩrĩria na akandĩka nenda-inĩ. Andũ ta John Badi nĩ magwetete maũndũ maya, William Kapket nĩ magwetete maũndũ maya. Amason Kingi no aroneka ĩno noyo ndeto ĩrĩa aratindĩka nginya speaker wa bunge nĩ akoneka nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere nyambĩtie nawe Mheshimiwa ũreciria nĩ mũbango ũrĩkũ wĩ haha? Gwiciria ndeto icio ndĩratemete matemo ma ndeto icio hingũra ndĩaragia kũrĩa mũcemanio wa Jubilee. By the way ndĩrarũgamĩrĩire baratha baratha ĩgatwaragwo nginya kũrĩa guothe mũndũ athiĩ tondũ haha twaragia ndeto cararũkũ na ũrĩa ihana. Koguo waigua ngĩna ũrũme ũguo kũrũgamĩrĩra baratha ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, wa mbere
niki hakinene muno kuona mundu ta Hassan Omar Hassan ne kwaria ciugo icio na most like ketombe to analyze horo wega mundu kwaria ciugo ni kindu kimwe haria areria ni kindu kingi okay tondu mundu no igio ndu haha ta njugira na kuja Hassan Omar Hassan stage reali akiaria ndeto icio tells you a lot of things tondu aririe mbere ya mutongoria wa bururi na munini wake akiaria merio yari meruru muno ya gukemera andu megwitwo Agikuyu na andu Mount Kenya region na akiaria maundu mari kiru muno no undu wa bata muno kumenya kuyuria atiriri niho Hassan Omar Hassan waragia niwe we mwenyewe waragia tondu nie ni njuriri unjithie micemania maingi ya gisiasa he andu etagwo riri holding room na wakiriro ni moyo horocio na mutonya na ni moyo gwe handu etagwo holding room ni handu bathia kwira na atiriri turenda ku achieve kira mucemanio uyu we kugo ni gugo aria mwibangagira ni script yake kana ni yako nayo ni Hassan Omar Hassan waragia kana ni andu ingi makiria me Hassan Omar Hassan tondu ariri ndanaria twanaria maundu haha mundu akaigondu ngaigua gatonyo waiga no cio ni murugamo waku we tu wa kameme o hau ndureka ndeto icike atia president aika ari gikaro kiu president arugama aregire funny enough the irony of it ni atiriri uyu arehe bara cia kiunduriri president arugama aigo horo wa kunyitania bururi no cigo ire ni ciumire ore ni cikumite na ndakastigitire yo kiuga atiriri ehe uguo waiga ti wega na gutibathie kwirwo uguo ni kuga atia unjikorwo no ndona castigate undu ni kuga ni ku ratify horo ucio ni kunyita wanyita mukonde horo ucio uguo ni ndreciria atiriri ino ni strategy ina andu megwitwo UDA marora maundu maria mangi mothe to ni maremire kura iria cia muingiririe iria nyingi biu ni cia kundu gwitagwo Mount Kenya region no riu tondu ni ciurire what do you do ile tugeri ucokaniria icinje cia bururi cia andu aya angi othe ugicokaniriria atia na kuhura mundu uri umwe woni andu atiriri thu itu ikoragwo andu aria Mount Kenya thu itu ni mugikuyu ithu no tunyitanire twiteithure ngonyita ndio njira ya menda gwetha kura nayo ati thu itu ti andu angi andu thu cia bururi uyu ikoragwo ci aria medwa Mount Kenya kana Agikuyu ithu no tunyitania twiteithure iyo ndio njira ya kura nayo na reke ngwire iyo ndikumutwara wega tondu rikari tugwiguire Uhuru achuga iyo ndio njira iria igeragwo andu magithie bara-ini mĩario ya arabagio okuraihu andu makambia kuga uguo andu makambia gukanirira andu makambia gucokaniria rikuguo is a very bad trajectory twambia kuoya na ndigutwara bururi uyu njira iria yo mundu ta badi akiaria horo ati gutigutwara ati kabira imwe iruga ithura ciathandaga kiuria ni giki bururi wathandagwo na njira iriku nda mundu kwirutira akarugama akaroka ni akinyanirie ikiro warorwo ABC igari ukinyanirie ikiro ugathiururuka bururi ukahoya kura ugathurwo no badi ndetio twira tuguthurwo twathagwo ni gikuyu kana ne karijini kaiki weithe ti mukinyane weithe ti minginya minister tha ici ndarugame ito ndo ona uri rwa jaru ro rwathane ithe weti mujaru ni athane ona nginya thurugame yathiruke bururi ahoe kura ni wanyita ni to uri kiruta gwa kura muhuko ni getha tu negere mundu uri orenda iciria ni gwathana kawaru ri fulani katiba itu ni very clear on uri president athuragwo koguo nikenda kura ino ni njira well calculated ya gutuma atiriri ni twagire njira ciothe ni twagire kurutira andu wira gutiri undu andu aya matiratuigua what do we do not cokanirie bururi na go set community mwe against community cije okay ndio strategy ya mena tareke jigwe wakirikana woni wake ni urarigana noguo na turi hau wakiri miario teno ni ra constitute ire itago hate speech na gikorwo ni guori tondu ni turi ginya kamiti ya korora maundu maya how come andu aya matirakiurio ciuria ona matire moro tuona hane of course miario teno ni constitute hate speech ogikorwo ingionekana atiriri ina ingredients kugate ina kinyaniru wa kuonania atiriri no ageria guthuma ruriri rumwe kana ona mundu ikuringana to mwaka korwo ruriri rugima ona mundu ta gatonya ngageria kuonania atiriri ni ndirageria kueneza rumena hariwe kuringana na kabira yaku wanyita uria ndoiga no reke njuge ati na ni hari kaundu uiga ukiambiriria topic ino ati kahinda karia Hassan araririe ri ni undu araririe riu
kiria kiratuma mĩario yake ko ere meritu nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ harĩa the point in time ya rĩrĩa tũkuhĩrĩirie gĩthurano haswa na nginya ũguo Ikonya aroiga harĩa araragĩria mbere ya mũingĩ I mean mbere ya tongoria bũrũri na gũgakorwo atĩrĩrĩ kahinda-inĩ gaka niho haraonekana tarĩrĩ ta rũrĩrĩ especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩruo rũtindĩkĩte nĩruo rwĩ mbere mũno rũtongoretie mũno harĩa kwenda kũruta thirikari ĩrĩa rĩu Hassan mwenyewe arĩ tongĩthikĩria kahinda-inĩ o mĩario-inĩ ĩyo nĩ aragwetire mũndũ ta Kalonzo nanyita ũguo ngũcio aragĩrio ũguo rĩrĩa ararĩ press conference-inĩ no na akĩigua hau hatirathiĩ mũno torĩa harathiĩ mwena wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nanyita ũguo reke njuge atĩrĩrĩ ũguo aroiga rĩ bũrũri witũ ũkoragwo na tribes ta cigana ũguo 55 tũgĩtara ici cithiĩte ikĩongagĩrĩrwo 55 icio ciothe tũkoragwo twĩna iria ingĩ ta cracks o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ harĩa rũkoragwo rũgereire crack nĩ ũngĩrora rũthingo rwa nyũmba rĩ crack ndauga atĩrĩrĩ harĩa mwatũkogereire ũgecorera hau o rũrĩrĩ cracks icio nĩcio tũgeragia kũnyitithania hingo ciothe na citinyitaga cihana cracks iria cithingagwo na thimiti ũguo cigĩrĩirwo tu na cinathingĩka cirĩ o hau mini kahinda goka ta rũrĩrĩ kũringo tũthiaga tũkanyitana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Njaruo cikanyitana na tũgathura Mwai wa Kĩbakĩ president na tukauga nĩ tũnyitanĩte rĩu bũrũri wothe nĩ ũnyitanĩte tondũ nĩ twanyitana tũrĩ ta rũrĩrĩ na twathura mũtongoria ũmwe ũgacoka gũgakinya kahinda kangĩ mũgatigithũkania mũgathiĩ arĩa marasapota Raila magathiĩ arĩa marasapota mũndũ ta Uhuru wa Kenyatta magathiĩ ũkona atĩrĩrĩ harĩa mũranyitanĩire rĩ nĩ mwatigithũkania rĩngĩ koguo we have all those cracks ciothe na tigane ũndũ ũguo ndĩroiga Hassan araragia kahinda-inĩ gaka rĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario ya kũrehe ya gũtũma cracks icio cia makabira mothe yonekane rĩ it has been there especially mwaka kahinda-inĩ gaka mwaka nginya mwaka ũyũ ũrathirire nginya mwaka ũyũ for almost about 2-3 years now ũngĩrikana 2022 gatonye rĩ mĩario ĩno Hassan araragia noyo yaragĩrio Uhuru wa Kenyatta 2021-2022 mĩena ĩno aramwarĩria ũguo aragwetaga ũhoro wa kuga ũhoro wa mĩgũnda coast twatũraga twĩragwo ũguo ndarĩ mwena ũrĩa wasapotaga Raila na twaririkanagia ũguo o mũthenya andũ arĩa mena mĩgũnda na andũ arĩa matwĩraga hingo ĩyo rĩ nĩo rĩu marĩ mũgarũ na mĩario kahinda-inĩ gaka na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ cracks icio cithondekagwo cigathingwo kahinda-inĩ karĩa karĩ convenient gakinya kahinda karĩa tũrenda cieheranio cikeheranio koguo tarĩu ũguo Hassan aroigaga kũngĩarĩ kaũndũ angĩiguĩkana akiuga wega mũno korwo augaga ũguo 2022 hau ũguo in fact angĩcokera ũguo aroiga 2028 gĩthurano kĩrĩa gĩthirure gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na bata mũno na ũrĩa aroiga koguo it is a matter of time na nĩ kaũndũ it's a matter of harĩa aroigĩra nĩ kaũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwarithia na mbere kana nĩ rũrĩrĩ rwitũ kana nĩ rũrĩrĩ rũngĩ tondũ andũ ta Raila rĩ matũraga ũguo Hassan aroiga na ũguo na ithuĩ tũtũraga twĩraga Raila mĩaka yothe mĩario ĩno ĩrarithio president aikarĩte hau o rĩrĩa nĩ symbol ya national unity yes so nĩ ũreciria mĩario ĩno nĩ ya Hassan Omar no akorwo na ũrũme wa kwaria mĩario teno rũrĩrĩ rwa ũnyitithania mũnene wa bũrũri rwĩ hau mbere yake reke njuge atĩrĩrĩ no gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ nĩ a common igĩmĩta atĩa nĩ kaũndũ nĩ meciria mamwe common make na president no akorwo kahinda-inĩ kau ndarerirwo ugo no rĩrĩ ũrĩa aroigaga rĩ nĩ a common mind wanyita tũgĩkorwo niĩ nawe gatonye twĩciragia ũndũ ũmwe rĩ twĩciragia ũndũ ũmwe naturally rĩrĩa ndiuga kaũndũ ti necessary ũkorwo wanjĩra ugo hau no rĩrĩ meciria makwa nomo maku you get what I'm talking about then ndũgũgĩciria ona korwo mĩario yanario mbere ĩno ĩroyo no ritũ tondũ angĩkorwo nĩ mĩario ĩroneka ĩiyũkĩtio nĩ the highest office ndũgũkĩona ũritũ hihi andũ arĩa maramĩoya no ritũ nĩ kuona kaĩiyũkĩtio nĩ wabici ĩrĩa nene biũ nĩkũririkana Waititũ makĩohwo
of course ni undu wa miario ya hate speech no waiti to ndungi mukua no ritu ni hari aroigira ni context ya hari aroigira ugiririkana President Ruto ri kahinda kari hona ni ndirona video icio cigicakirite muno mitandao-ini ri anaria muno horo wa ruriri rwitu rwa Gikuyu nginya kuri hingo oigaga atiriri ati ungithie mwena wa Kiamba ungithie mwena wa I think ni Uasin Gishu kuri andu moimire guku Kiambu magithie na ritwa riao na magiikarira mugunda handu na magita hau Kiamba akiaria miari ya muthemba ucio meaning ohoro wena ruriri ruru ri athurite ena kaundu kau thiini wa mind no ruriri ruru no ruo ruramuthurire 2022 to almost 47%. Na nikio njugiria atiriri kuma haria kiambiriria ruriri cracks icio cia ruriri cihuthikaga cithingagwo riria turenda conveniently na cigacoka cigathinguka riria turenda na ne hano ndoga meciria maria mena Ruto tha ici ma ruriri ruru rwa Gikuyu tha ici ni maria ari namo na kuria 2007 na 2022 no ruo rwacoka rwa muthura koguo tukirugama ha tukuga atiriri ni tugo condemn ka tutigo condemn no mwaka tuko tukiririkana history yo yothe tukona haria twari na Ruto ari tho ya ruriri twari haria ni twakinyire haria ari mwende muno ni ruriri tugacoka haria riu ara entertain miario teo ni kuonania mwena uri ongi wa ruriri 2029 na koguo agakorwo hi ari mwena uri ongi no tukaugaga ona kabacoke athii na mbere na gutwata. Those are the kind of things that twagine no turi andu mari honest tuko very honest na maundu maria tureci tureke ndithie hanini ngiuka njigue gikamawoni wake kane ucio wakiri aroiga ni tukorwo turi andu akwira mana kwaria matondu maundu maya mana gikorwo mekuo ikaba nĩ ngwenda kũigua woni waku mutonya no ngũka harĩ we no mũrĩmi ndirenda gũkũhe ndeto ĩno njega ya kuma kũrĩa kwa Vital nĩ mũheo aya makoretwo me aruna aku makĩria ma mĩaka 20 na mathondekaga cumbĩ no rĩtarĩ nĩ makũreheire new Vital Block Range nĩ cumbĩ wa ng'ombe wa gũcũna na nĩgetha cumbĩ ũkorwo na moimĩrĩra mega ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũtukania na mineral iria ingĩ cia Vital Powder na nĩ ngũka ngũtarĩrie mĩthemba ya macumbĩ maya tondũ mĩthemba ĩno nĩ mĩingĩ. Nuragieka ni exchange rates kwa bata ona ningĩ fluctuation cia currency. Sendwave wallet iraguteithia kugitira mbeca ciaku haria USDC digital dollar imwe iri na muigana wa $1. Mbeca ciaku cikaraga cire linked kuri US dollars na no ucirute ihinda o riothe ungicibatara. No fund wallet yaku na njira huthu kuhitukira M-Pesa o save ni undu wa goals ciaku utume digital dollars makiria ma mabũrũri 111 na mbeca icio no ucirute na local currency ihinda o riothe. Ino ni njira huthu ya kumanage mbeca ciaku mahinda maya maritu. Download Sendwave app umuthi na utumire promo code kameme. Akorwo ni rita rĩaku rĩa mbere kuhuthira Sendwave ugitumira promo code kameme ni uraheo $5 iria urekirirwo wallet-ini yaku wa deposit $10. Offer ĩno ĩgathira tariki 30 June. Sendwave wallet, money without borders. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Mambo yanapamba moto na burudani kabambe hapa Star Times. Feel kila dakika ya action pale ligi zinapoingia finali. Lipia subscription yako ufungue dunia ya burudani ukianza na Novela E ambayo sasa ipo kwa Nyota Bouquet. Jibambe na Blockbuster Movies tunapo launch TNT. Home kwako kwa sinema murwa na kwa majunia jienjoy non-stop. Cartoon Network pia iko Star Times. News, sporty, drama, movies, kids na reality. Zote ziko place moja na zote ni zako. Kulipia finya star 858# kwa self service ama upige customer care kwenye 0719 077 077. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu kote nchini. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magirirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki ere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutwara micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio
ũhũthĩrie mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia kaunti cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho na ũkinyio igoti-inĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Haya, thavuni wa ushindi nĩ thavuni wĩna moimĩrĩra mega, wenda kũhũra nguo ciaku wega, gũtarĩ ũhoro wa gũtinda kĩraĩ-inĩ, gũtarĩ ũhoro wa gũtanduka mũno. Thiĩ nduka-inĩ ũgũre thavuni wa ushindi cream bas ũthondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ ĩrĩa ĩrakũhotithia wĩra ũcio kahũtha. Koguo wenda kũhũthia wĩra wa ũhũri wa nguo, hũthĩra thavuni wa ushindi cream bas. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Zesta Superhero Jams. Breakfast yaku rĩu ĩkirio kwagĩra na Zesta Superhero Jams. Zesta Superhero Jams ciũkĩte na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200. Nĩ kũrĩ na red plum ĩrĩa ĩrakũhe mayo na mixed fruit ĩrĩa ĩragũcanjamũra o gũgũcanjamũra. Ningĩ no kũrĩ na mũcamo ũtangĩtigithia wa strawberry. Aciari matitigĩtwo na thutha. O Zesta Superhero Jam ĩrĩa wagũra ũraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jams, mũcamo o wothe nĩ ũrakũhe mayo. Wenyitĩra yaku o mothe na ũkenere breakfast ya power. Zesty Super Fun Day. Aya, kejuke hariwe mheshimiwa magũrĩkia ndeto ĩno na mheshimiwa Mutonya. Gatonye wa mbere nĩ kũmenya no ũraria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No ũrĩa ũraria etagwo Hassan Omar. Na ũririkane Hassan Omar kwĩ hĩndĩ arĩ mũnene wa rũhonge rwa human right bũrũri-inĩ. Sure. Na no rĩu nĩ araria ena capacity ĩngĩ, nĩ arakĩenda gĩtĩ kĩa gavana kĩa Mombatha, no kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũrore mũno tũraria ũhoro wa SG wa kĩama kĩa UDA. Koguo akĩaria to ndũmĩrĩri ararekereria ya Omar Hassan, ararekereria ndũmĩrĩri ya kĩama gĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Number 2, ndũmĩrĩri ĩno ararekereria in the presence mũtongoria wa bũrũri arĩ haha na mũnini wake na andũ othe metagwo atongoria kuma gĩcũa-inĩ including the Senate Speaker na magavana a mwena ũcio. Na warora maũndũ macio mothe gũtirĩ wokĩrire agĩcokia mũguo ũcio. Na nĩngwenda mũgĩkũyũ amenye ĩno nĩ tactic kana strategy kana narrative ĩhũthagĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa atongoria aitũ a Gĩkũyũ arĩa mekuo thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ marumaga the fourth president Uhuru Muigai wa Kenyatta, Ruto ndamũhutagia. In fact kinya nĩ aigaga nĩ ekũmũtũmĩte. No jesi yake nĩ ahũra na yaruma Uhuru wega, nowe agĩũka okaga ndekwaria kana nĩ maria ũru kana nĩ meka wega kana nĩ meka ũru, no kaga gathiĩ na mbere na speech yake. Koguo nĩ mũtugo kana nĩ kaũndũ gakoragwo thĩinĩ wake. Na Gatonye nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ mũcemanio tocio wa coast kana kũrĩa guothe kũrathio, he kĩndũ kĩũragio ũmũthĩ twathiĩ kwendia kĩ, ũmũthĩ twathiĩ kwaria irĩkũ. Koguo ti atĩ ndarĩ na brief yoria Hassan arathiĩ kuga, he had the information. Na mũndũ wothe akĩaria akoragwo erĩtwo ũmũthĩ narrative neno, no mũthĩ target itũ nĩ andũ aya megwĩtwo Gĩkũyũ na mũno tũhutie mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩ kĩratũma ndereti ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere Gatonye? Wa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ kũmenya kura cia Mũgĩkũyũ rĩu nĩ ta thiu kuma kũrĩ UDA. Nĩguo twethe kura kũkũ kũngĩ, no mũhaka tũcore mbica ya Mũgĩkũyũ ta mũndũ wĩyendete, ta mũndũ ũiyĩte akaiya kuma kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ tondũ wa kĩ Gatonye? Mũgĩkũyũ gũtirĩ taũni nene atarĩ kuo. Koguo kwanjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ wa Gĩthumo, haiya nanga nĩma marauga nduka ĩrĩa nene ĩkĩrĩ ya ng'ania. Nanga nĩma ũrĩa maraiga kũrĩa Gĩtarĩ rĩ, arĩa marehagĩra indo akĩrĩ aya nĩ aya. Koguo nĩ kunjuga maraunjuga ndũrĩrĩ iria ingĩ cianjĩrĩrie gwĩciria anga Gĩkũyũ nĩkĩo thĩna, ti ũtongoria wa mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo William Ruto. Koguo arenda kweheria gĩthĩna kĩu andũ marona nakĩo gĩa SHA, arenda kweheria gĩthĩna kĩu kĩa gĩthomo, arenda kweheria gĩthĩna gĩkĩ kĩa magoti,
andu aya angi mariganirwo kwina thina bururi-ini kuoneke Gikuyu ni kio thina. Ngwire atiriri Gatonye, mwaka wa 2022 andu aya metagwo Kenya Kwanza na kiama kia UDA matureheire Hasra versus Dynasty, na wendaga kuonia atiriri ucio mwinake hau ri akinyite hau na akagia indo through gukuhinyiriria. Na Gatonye kumana na Hasra versus Dynasty narrative ri ni turagiire na toro bara. Wina ngari ni urariha tene ni kuri gwakorwo guo Gikuyu-ini no mundu ni arajirie kuona atiriri na nima no ukorwo urie na indo ndiri na nikio urona makiyuria atiri umuthi kwina kaundu makaumira tene makara mahiga bara rehe kiri urarehe tukuhingurira bara na ni tondu ni twareheirwo narrative we wina ngari winayo tondu ni uhinyiriirie nona uthu uria warehirwo ni undu wondu ucio riu kiria marenda gu create ni kiuthu kihana oguo Gikuyu gikorwo kirenda gutindikwo kihane handu hamwe no hakwa kiumbe ni ndiramenya atiriri ati thina uyu uria wiho haha ri ni tondu ona Mugikuyu akihuragwo ri mundu ungi uroneka ari sibo ingirehe utiganu bururi-ini ri ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tondu ni araria andu makamuthikiriria. Gatonye kono wathikiriirie Jumatatu Uhuru akiaria ri andu mamuthikiriirie tari we mutongoria wa bururi wa ihinda riri. In fact mwana omwe wakwa njuririe atiriri kwani Uhuru amerudi kuwa president? Si uliniambia alitoka na anaongea kama president. You get? Yani ni aheaga andu kiundu gigutuma andu mone atiriri uyu no wahe kirigiriro uyu no ndimwitikie kana charisma no undu uria wiho ni atiriri to the president and Kenya Kwanza ni tondu mwi hau tigai kurira mathina toguo turerirwo ni mutongoria wa bururi the fourth ajiriria ikuhandu maundu tigana na Gikuyu tigana na Mugikuyu ucio ngi ni tondu gutiri mundu thiine wa bururi muraia wa bururi utoi thirikari ino ina thina na gutiri kindu mukwendia gitume ati gukorwo ati no Mugikuyu wina thina na thirikari no haria moruru maitu me iguru tondu ni tuoneka ni twahenirio tondu campaign iria nene muno Ruto ekire gicigo-ini gitu kia Mount Kenya ke jigwe woni wa Mheshimiwa Mutonya nigetha njoke nomererie ciuria iria iroka ndeto-ini ino yothe na uririkane Cumbi wa kuma kuria kwa Vaito ni muheo the makoretwo marieru na kuwe murimi makiria ma miaka 20 mena Cumbi uretwo wa Vaito New Vaito Block Range ne Cumbi wa gucuna na wendaga ugatukanio na Cumbi uria ningi wa Vaito Powder hena Vaito Meat Block Cumbi wa kuhe ng'ombe nigetha yongerere uritu ng'ombe yo rarithia nigetha igatuika nyama Vaito Pregnancy Block the Cumbi wa kuhe ng'ombe yo yaku ina ihu nigetha igakiaga mathina maria makoragwo makigumira ng'ombe hindi iracia kameme kayo kamoyo tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank ndugetekere gukoma ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku indo ta ngari cia gukua mirigo turagita twa kurima ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriiria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Aya ithwe ni twacokereria na oho no ndirenda gukuririkania Sendwave ni utungata wa gutumana kwamukira mbeca na ha ni uri koragwo kihonokia mbeca tondu kuma Sendwave ginya Sendwave gutina transaction fees agikora tuthikiriria wija wa bururi wa Kenya thie thina wa Play Store o download app ino etagwo Sendwave promo code wekire kiugo kameme. Mheshimiwa Mutonya jike jigwe woni waku. Thank you muno Gatonye. Hindi imwe tene ni kwari na ministry etagwo ya propaganda thini wa thirikari ya mundu etagwo Adolf Hitler. Thirikari ino ya Hitler mundu uria wahetwo wira ucio wa propaganda etagwo Joseph Goebbels. Na Joseph Goebbels no wokire no uhoro wa ati maheni ona mangikorwo me manene atia mangicokerwo maita maingi mahanaga ma. Uguo niguo thirikari ino ya William Ruto kahinda-ini gake irageria gwika. Uhoro wa ethnic profiling ndonaje na Hassan Omar wajia o hindi iria mbere-ini hindi waiguaga Kamket makereriria uhoro wa Mugikuyu
makiuga ati ona no maheo nginya wira moke na pokoti othe kuma na kuria kwao mamarehe Nairobi matuonie Kanyoni wa Ng'ethe. Uhoro wa ethnic profiling wanjirie na Senator Cherargei. Indira waigua makiuga na mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ndagirirwo nginya ni kunengerwo mbia ciake cia uzen cia kuritaya au makuma gitini gia president. Okari kaundu ka ethnic ethnic profiling. Nigo yokaga kahora yokaga na njira ya riri. Wende kuga Uhuru era gode kuna becerita ya toni mugikuyu. Oyagwo nigetha aigurirwo hari iguru atuike object ya kwariririo ni andu iria yetagwo boogeyman. Okay. Toria gikuyu-ini turaturite tuwi ati gutiri undu muru ta gutongorio ni mundu witagwo Raila Odinga. Kuririkana ni tweragwo nginya ona ni tugwikira inyatha no horo ucio ni watuingirite thiini nginya mwana waciaritwo atoe Raila Odinga wa tene. Twaturite tuwi ati nginya Raila Odinga angihota githurano ndanginengererio matamu ma wathani tondu anageria kugarura thirikari. Uguo niguo marageria go profile mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na to Uhuru Gatonyora profile wo ni ukuririkana nginya Aden Duale na aria angi othe maturite mageretie go profile andu aria maroneka tario mena mururi kana mena uge thiini wa ruriri rwa Gikuyu. Ni ukuririkana nginya mundu gwitwo Rigathi Gachagua araigitwo level o iyo agitwo Mkabila Rigathi wa Gachagua retwo. Uhuru Kenyatta agitwo ni Mkabila na arekererie thirikari ya UDA rute wira ti Uhuru Kenyatta orero marerwo tondu wa kirugamo kiao thiini wa ruriri-ini rwitu rwa Gikuyu. Hindi ria waigua ati riu ni kwagia njokanirio ati ni ukuigua ati Gladys Boshole ni iga Gikuyu ni matige kuruma Uhuru Kenyatta ni aheo gitio. Hindi waigua ati Akawanjiku makiuga ona no twire mundu gwitwo Hassan Omar arizaini na Uhuru ndakarumwo. Hindi waigua ati abetie sawa makiaria mierio yo acio no kuongerera marongerera script iyo urugari na cama nigethe thie na mbere na kurikira nigetha hindi ire aramiaria ri mundu uria wi Mombasa mundu uria wi North Eastern mundu uria wi Nyanza kaundu kau karatinda ke headlines tondu ni kena mundu waririe no ngi uracokia. Mheshimiwa Ikonya ni agweta kaundu kega muno ati hindi ciothe guthiagwo mucemanio na twanakorwo turi athure nake ni mutanamba guthie kwariria muingi haria mbere no muhaka mwambe mucokanirire muthie haria ka holding room gukorwo na kahema special no gatwiria ona riri Uhuru Kenyatta arokaga kuria mwena wa Jubilee delegates conference ino yake Kiambu no muhaka acuka atanamba guka hema-ini ino nene kuria raieri no muhaka ambe atwarwo kahema haria na atongoria nigetha morani atiriri we Gatonyeri ukwaria uhoro uriku waheo microphone gikama wa mwaura kunyita itemi ririku wakili wa home akwari iriku we Ikonyari we uguturingira mwena riku nigetha maundu maya tuke tutwarite uria turenda. No mwaka mukorwo na ka holding room na ka brief session actually da onyitiriro hau goka kuri we nigetha urikie ndeto ino no tukuyuria uhoro wa quality ya leaders aria turacagura Gikuyu-ini tondu enderia kwina maundu ta maya ndironire atongoria angi na ni agecio giki kia Mount Kenya actually giki ni kundu kira makiri magitengera gutetera uyu urero ni arorotithia na kumenithia ruriri rugima rwa Gikuyu tuwi maundu maya 2007 haria mana tukinyirie atetia mwe magathie kumutetera na makoiga ona ndekite uru gaka niko kaundu karia gegutuma twariririe twina tingiaru andu aria turathura no na ithuĩ ha no tukwĩyorota ngwĩciria ta aikia akura no tugucokereria ndeto-inĩ thutha wa o gũtithia hanini. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM wathoita mĩtambo-inĩ ya kwa makiria ma miaka 40 bengi ya Family Bank ikoretwo muhari-ini wa mbere gukuria na kugacirithia a Kenya ikiro-ini ciothe cia muturire kuma kunyitirira na kuhura njeki andu kiumbe families ona biashara uheani wa roni debit na credit cards ona nginyagia school fees financing magaguteithia kuhingia maundu maria mari mabata muno muturire-ini. Oho no kuri na biashara loan na asset financing kuria biashara yaku iheagwo capital ikahota gukura. Ningi arimi nao no makoragwo mari arore. Family Bank matigagirira urimi-ini wa gacira na magetha ni mona thoko iria njagiriru nigetha arimi othe makahota kwirugamia na makahota kuhonia mamilioni ma a Kenya. Tukoimara pamoja. Family Bank, with you for life. Family Bank, imara pamoja. The legend amerudi kung'ara.
kung'arisha. Tuwate sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Uchafu chafu, Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Haya, katuthie mohoro-ini mathaa ithatu ni tugucokereria nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukiaria miario ino thiini wa baratha. No twikirie ndumiriri yaku namba-ini ya 20014 na no guthie na mbere na gukuririkania utungata wa M-Kopa ni utungata mwega. M-Kopa ni utungata wa kuhuthia maundu nigetha mundu uyu tari na mbia ciothe akorwo ena thimu smartphone, tondu ni ukioi maundu mothe riu macokete thimu-ini, koguo gaka ni kaundu kega. No thikũ ici hindi iria wina thimu ya M-Kopa wina makiria ma thimu. Niki ngiuka ni ngugutariria oro riu ndenda gukuririkania ungihinya *420# no ukorwo ukiingira thoko-ini, na thoko ni ukugura kindu kiria ukwenda na ugure na bei yaku ya kwiyamurira. Kwina indo nyingi muno cia magegania, koguo ona ihenya hinya *420# wigire thoko-ini. Haya, kegwire ndeto na M-Kopa. Yes, ni ndoiga ni utungata wa guteithĩrĩria we wina utari na mbeca ciothe no ni urabatara thimu ya smartphone nigetha maundu maku matigakirugame. Okay, riu thimu ino wa mioya ni urihagira o kahora ukarihira ringi oro muthenya kuri angi marihaga thutha wa kiumia. Kahinda karia kagirire we ni ui ni kariku. No hindi iria wina thimu ya M-Kopa no ririkanaga no muhaka umirire. Uririkane kaundu kau ni thimu ubatie gukorwo ukirihira, no rerwo wamirihira ihinda riria riagiriire utegucerithiria marihi. We wina makiria ma thimu tondu wahota gukorwo ukinengererio ngombo mbeca cash iria mareta digital cash nigetha wikwamure na wike tundu turia ungienda gukorwo gika. Koguo okurihira thimu yaku ya M-Kopa ukarihira ihinda riagiriire utegucerithiria na no ukorwo ugikomberwo ngombo ni mundu woneka ni ehokekete. Koguo no ehokerwo makiria. Koguo rihira thimu yaku ya M-Kopa ihinda riagiriire wahota gukorwo ukiamukira ngombo hau thimu-ini yaku. Kimenyithia kuri murimi wa ng'ombe kuma Githunguri na matura maria marigiceirie. Ng'ombe ciaku nicio utonga waku, na riria ikurigitwo itari thime ni mahitia ni gukorwo ciri kwamukira urigitani utagiriire no cungiririe iria kunyiha, mbeca kurira no na mahiu gukua. Reke mahiu maku mathimu mbere ya kurigitwo, na nikio Cherehani Veterinary Laboratory Githunguri turi na motungata ma professional livestock diagnostic niguo gukura na mirimo mbere ya kurigita. Oho ni twikaga animal testing, veterinary laboratory services na expert support niguo kuhotithia arimi kuguneka makiria na kugitira mahiu mao. Cerera Cherehani Veterinary Lab kung'ethanira na Holy Family Catholic Church Githunguri. Turi ahitukie ni Kenya Veterinary Board. Hura thimu kana WhatsApp 0119 391 353. Dola nini aha Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucapaci natuo twororo na tukoragwo na feji theinie. Maguta ma kuruga ni matheru na matinginyitana nginya itata ria muico. Indo ici uracigura nduka-ini iyo ĩ hakuhi nawe kana kitushwari.com. Dola niyo iraria mucamo uria uratunyitithanie kirima giothe. Macani ma dola, maguta ma kuruga ma dola, mutu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. But you might know me better as Nameless. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College kuri arutwo. One of the best escapes from the prison of procrastination is to take even the smallest steps towards your goal. We murutwo warikirie form 4, the way to get started is to quit talking and begin
doing. Goko NIBS Technical College ulina chance to begin your career coordinator, interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, advanced healthcare assistant kana caregiver na kothi genyige. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus cito Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimu 0111030 kana utwandikire message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mũndũ angeja kũrũgama mbere ya bũrũri aje kuga ati Agĩkũyũ kandu amauti Kenya ati ni akabira. It is very unfortunate. Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania, hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40 wa Kenya hawezi kubali. It's not possible. Ego ni morire huko no gwithugumira turethugumira irato tutituragia nibuto tutituragia. He bata wa bũrũri ũyũ kila mũndũ mũtongoria wothe mũcagũre kana ũtarĩ mũcagũre twambe turirikane bũrũri ni wa bata kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa. Don't be worried. Those streets are empty. Those are empty debates that are making noise. Eyo ni bwera aria igwa. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Mwikoero mwego ikiogono na mushiga muthemba wa AK47 na rithathi 12 Kenyatta Road na arutia wira aingi a thirikari komurekwo makirikana makoragwo mari igota mawira-ini mao. Kuma pipeline nginya marigo-ini ni gicigo-ini bunge kia Embakasi South kurira tanyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa 3 kuma Kameme njitagwo Joku wa Shira. Mwikoero mwanaiketio gono na mushiga muthemba wa AK47 na rithathi 12 hamwe na matharaita mange egemetie ngari mukira-ini wa barabara itura-ini ria Muigai Inn mwena wa Kenyatta Road gicigo-ini kia Juja taure mwandiki witũ Rose Mwangi aratariria. Agikira ndeto ino mukonde munini wa county commissioner Juja Daniel Ndege augite mwikoero ucio arahithukiirwo itura-ini ria Muigai Inn mwena wa Kenyatta Road utuko wa gukiaira mathaini ma thaa 8 cia utuko ari ngari ni muthemba wa X-Ray ngari iria aregemetie mukira-ini wa barabara. Maofitha a borithi aria marahuraga muriungo nirio thutha wa kumwikuira na kumuikia ngono marahithukirie mucinga muthemba wa AK47 uri na marithathi 12 mabanga noho arari na mihindo gatagati ka indo ingi. Tembea wakifanya operation sao kutana na gari ambayo ilikuwa imeegeshwa kando ya barabara, ilikuwa inaonekana kama wameisuku, ilikuwa imesimama ikifanya nini. Ilikuwa gari aina ya X-Trail ni kipichi. Askari wakachukua hatua, mmoja huyo mshukiwa mmoja ambaye alikuwa hapo, na wakati hakuwaeleza sababu ya kukaa hapo, mhusika walimkamata wakampeleka katika kituo cha polisi, na wakati walifanya msako wakachunguza, wakafanya ile inaitwa search na bunduki ya aina ya AK47 ambayo ilikuwa na risasi 12 zikiwa kwa magazine. Pia waligundua hapo kando kulikuwa na risasi 3 zilikuwa zimewekwa kando, pia na visu. Mwikoero yuria ni wokuru wa gatagati-ini arekwirwo aya gukorwo aretereire arunake mari mihango-ini ya gutabania wiki nae. Borithi makiuga ni mundu uronekanaga arari ehaririirie gutabania tharikiro, kama alikuwa amekaa kando ya barabara akiongoja wahalifu wenzake ndio waandamane kuenda kufanya uhalifu. Ni mtu alikuwa amejiami sawa sawa, na ni kama wakati alifahamiwa na polisi ambao walikuwa ni 3 na yeye ni mmoja, ilikuwa vigumu kwake kutoroka, na hii bunduki alikuwa ameificha sawa sawa. Ahingiritwo ceceni-ini imwe ya borithi mwena wa Juja, uthuthuria ugithie na mbere. Kameme kau ka muingi Juja, njitagwo Rose wa Mwangi. Andu a family imwe kuma itura-ini ria Giconjo gicigo bunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga marakaira andu wendi mwega kumateithiriria kwirugamia muturire-ini thutha wa gutigwo mekonotete kurumirira mutino wa mwaki. Uu ni thutha wa mwaki kugumira na njira iri kiriga na gucina nyumba yao nginyagia gutuika muhu na gukinyiria riu kihumo kia mwaki ucio itikurikanite. Maritwa njitagwo Nicholas Murimi no thimu ndakiburirwa nderwo nyumba ni yagwata mwaki. Ni bakona ndi bota kwereithia
ate kwathi na mbere tondu ukiburiritwe thimu no gitigire nyomba ero sawa nundu ucio no ukorwo kirigwa ni ate muno ni ate kwathi marito makwa ni Charity wa kuthie gutike ndo twabota kubonokia guko nyumba eno indo cionde cia wira nyumba yo mwana nonde nguo timutumie ndwi matigwo gure na tondu ndona kiundu nditari ndona mwana ucio atigwa atena ri ndwi ni undu urende ngiboya andu mawendi mwega ni ati undu uria ikore no boti wa kunyitirira tondu rigona gutike ndo na kimwe ndi na ke nguo te ndwi ndo ciothe cia wira ku uguo mundu awendi mwega uria ikore no boti no anyitirire mbote kurugama ringi anigetha ndikibote kuthina maundu makwa na mbere. Mutwarithia mwa nduthi uria ni wa ukuru wa miaka 23 na wahonokire gikuo ciarera hindi ya mirurungano ya gutatia mathogora ma maguta mwena wa Ruiru ni arikitie kurutwo rithathi 4 cia mibira ona gutuika ingi 3 irio mwiri-ini wake ta uria mwandiki witu wa Bui wa Icugu aratariria. Thibitari ni munene wa Kiambu level 5 nikuo Daniel Gishimo uria ni mutwarithia wa nduthi nikuo aramukagira urigiti thutha wake kurwo rithathi cia mibira 7 inyari cio ihotete kurutwo 3 ikirikana ire handu horu mwiri-ini. Ndahoreirwo rithathi hau Ruiru hindi ya maandamano ma ndi hwaini ndi stage ngikuga mahoria rithathi mahoria rithathi 7 ona kwa ni cierutirwo tinauma cici yothe hena iria ciatigara ithe no Ngai tondu ndiri muoyo tu nie no guo ndirahoya bata tu haki yakwa nyone. Madagitari ya guku Kiambu ni marageririe muno mararuta inya etigaritwo na bullets 3 mwiri iria riu dagitari matwirite matingihota kuruta thaa ici tondu cie area very sensitive matingienda gucithoga. Akiaria hindi ya kurekererio kuma thibitari-ini ndiakiuga ndari mururungano-ini ucio agitaririe giko kiu uria kimutigite handu horu kimeciria hamwe na ruo ruingi. Ucio ndai na ni ya njego ucio nitenda kunyumania ucio ndai na takayo ya mundu ucio anyende biu ubuatirirwo tona hindi na ruo bado. Mwanake uyu arari haria Ruiru along Thika highway haria kuagira na nduthi na arari hau gukua customer ke ota mutugo eterire andu customers ni harahetukire ngari ya borithi na ngari niyo harakorwo hena muborithi urarutire mucingaja na araratha mwanake uyu twagicokeria Ngai ngatho tondu ari oho na tondu bullets iria ciratumirirwo ni bullets iria cietagwo rubber bullet ti bullet ino ya kawaida ingirakorirwo ni bullet ya kawaida hihi tungirario horongi. Wakiri Patrick Kungu ni okereire na njira nene borithi ni gukorwo makihuthira hinya mukiruku kuri arurungani. Ni turahotire kuripota kesi ino kwi IPOA na IPOA ni marahotire kuhingura fairo na fairo yaragitwarwo department yao ya gwika uthuthuria. Riu aroria thirikari nene kuhe aria othe magurarire kihoto kiao. Koguo ni tureterera meke uthuthuria wao nigetha muthigari uria urarathire Daniel ahote gukinyitwo atwarwo igoti-ini na athitangwo tondu kiu nikio kihoto. Handu-ini Hakameme FM kuma kaunti-ini ya Kiambu nditagwo wa Bui wa Icugu. Na kamiti ya misha kuramata mishara ya aruti wira SRC ni cakaite kugonderera kwa namba nene ya aruti wira thirikari mawira-ini mao ta uria Batarua Mwangi aratutirihira. Ni kamiti ya kuramata mishara ya SRC iria riu itariirie king'ang'a-ini kugonderera kwa namba nene aruti a wira thirikari mawira-ini mao riu SRC ikiuga kigina kinene kiria githukagirwo mishara gitiratwarana na mawira maria aruti wira thirikari mararuta kuona makiria ya ciringi tiririoni 1.2 nicio bururi urahuthira na mishara ya aruti a wira hari o mwaka riu anyite mikamiti-ini ya mwanya iria yathondekirwo kurora maundu megie mishara ya aruti a wira thirikari igatariria ati ni ihinda mirutire ya wira ya aruti a wira othe ya thirikari igerekwo weru na kandarathi ciao igerekanagio na mawira maria mararuta. So we are now trying to change the conversation to say, should we be rewarding activities or should we be rewarding outcomes? You must now shift from measuring effort to measuring results, from managing processes to managing outcomes, and from rewarding tenure to rewarding productivity and performance. Kuringana na murugamiriri munene wa SRC Same Chepkwony ugondereru wa aruti a wira thirikari na kuremererwo kwao hari gukinyaniria matanya mao ma mwaka ni undu ukiritie njano riu aruti a wira ruhonge-ini rwa andu kiumbe makiruta wira maita matatu makiria aruti a wira thirikari riu SRC unyitaniri na IGRTC hamwe na honge ingi ikiendekithia waranirio hanike hindi ya kigomano kigie mishara kiria kirongoririo kuhanikira guku bururi-ini mweri-ini ukite. The productivity of the private sector is going up. There's something they are doing right. The productivity on average, comparing a private sector employee and the public sector employee, the private sector employee is 3.3 times more productive
than the public sector colleague. Ningĩ aruti a wĩra thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ magekĩrwo itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa matareka wega mũno. Kenya ĩkĩnyitĩrĩra namba 142 thĩinĩ wa thĩ na namba 21 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. We are now dealing with the people who are aware, people who are ready to move, and the service must also change. So the entire culture of the public service must change. People want service instantly, like yesterday, immediately. Ngiribotera Kameme FM rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 5 njĩtagwo Njogu wa Shira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Oh yeah, twacokereria rĩngĩ na thengio rĩngĩ nĩ ũndũ kwa mwena ithuĩ nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Ũririkane thimũ ya M-Kopa, na M-Kopa nĩ ũtungata mwega mũno wa gũgũteithĩrĩria we ũtarĩ na mbeca ciothe ciĩ hamwe ũkorwo wĩna smartphone. Koguo ũyũ nĩ ũtungata wa gũgũteithĩrĩria nĩgetha ndũgagĩcoke gũtuĩka nĩ watigwo na nja. No thimũ ĩno nĩ ũkĩrĩhagĩra na ũkarĩhĩra rĩngĩ oro mũthenya, rĩngĩ oro kiumia, rĩngĩ oro mweri. M-Kopa marakwĩra hĩndĩ ĩyo warĩhĩra thimũ yaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũtegũtereria wewe na makiria ma thimũ tondũ wata gũkorwo ũkĩnengererio mbeca, maracita digital cash, wata kũnengererio mbeca hĩndĩ ĩrĩa wĩna ka emergency, wata kũnengererio mbeca nĩgetha ũkwamũre tũũndũ twaku twa biacara. Koguo rĩhĩra thimũ ĩyo yaku ya M-Kopa ũkũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na angĩkorwo wĩna ibataro no ũkomberwo tũbeca. Haya, ndĩrenda ũrĩkie Mheshimiwa Mũtonya nĩguo nĩgetha tũcoke ndeto ĩno ĩngĩ. Yes, very good. Ngũkoretwo ndakwĩra Gatonya atĩ itemi rĩa waheshimiwa ambunge a gũkũ kĩrĩma-inĩ arĩa ũraigua makĩhana tarĩ gũcokia maracokia mĩeri ĩyo nĩ rĩu exactly ũcio nĩguo wĩra wao, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mahetwo wa kũhana tarĩ gũcokia maracokia, tarĩ gũtetera maratetera Uhuru. No in real sense kĩrĩa mareka nĩ kũhurutĩra ndereti ĩyo nĩgetha ĩthiĩ na mbere gũikara mohoro-inĩ, nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio, nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũrikĩra ngoro-inĩ cia Akenya, na ĩthiĩ na mbere na gũtherema kona ciothe cia bũrũri ũyũ. Na nĩgetha wĩtĩkie ndereti ĩyo Gatonya he handũ yumĩte rĩ, mbere ĩyo kĩrĩa rĩu mararagĩrĩria ona ya maraiga nĩ tũkuma kĩama-inĩ kĩa UDA. Oh yes, nĩ mĩario ĩyo rĩu marenda ĩikare ĩkĩaragĩrĩrio, ĩikare ĩ headlines. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũyũ Gatonye no twendaga kũwarĩrĩrio na last Wednesday tondũ no warĩ mũhiũ. Ũhoro ũcio woka nginya wiki ĩno ũrĩa mũhiũ o ũguo. Nĩ kũmaanisha atĩ njokanĩrio ĩno rĩu ĩrekwo atĩ ũkaigua Kawanjikũ nĩ acokeria harĩa, anga Betty nĩ acokeria na gũkũ, anga Gladys Sholei nĩ acokeria na kũrĩa, anga Cherargei nĩ acokeria, nĩgetha kona ciothe cia bũrũri ũyũ cihĩmbĩrie ndereti ĩno. Nĩ kũhurutĩra maramĩhurutĩra nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũingĩra. Na ndereti ĩno Gatonye tereke twarie ma ndũgecirie ndĩrarikĩra na ndĩraingĩra andũ. Ũngĩrora by elections ona iria twakorwo tũgĩka, iria ciothe citarĩ kĩrĩma-inĩ ũguo na citarĩ kũndũ ta Western ũguo, wangĩcirora nĩ ũgũkora atĩ kĩama ta kĩa UDA kĩrarĩ itĩ icio na ihenya mũno. Ũngĩrora ta iria marekaga na gũkũ Samburu, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩririkana kana nĩ kũrarĩ na opposition marĩaga rũcinĩ tene na almost 90%. Nĩ kuonania ndereti nĩ ĩrathiĩ ĩgĩthingagĩrĩrio na kwĩna andũ ĩratarget na andũ acio nĩ maramĩamũkĩra. Dennis Tumbi atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ rita rĩrĩ tũtigũkorwo tũkĩaria ũhoro wa tyranny of numbers, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa tyranny of small numbers, gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ nini na njĩra ĩrĩa hũthũ tu ya gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ici. Nĩ kũmonithia atĩ Mũgĩkũyũ niwe woete indo cianyu ciothe, Mũgĩkũyũ niwe woire maendeleo manyu mothe, Mũgĩkũyũ niwe woete opportunities cianyu ciothe, atĩ Mũgĩkũyũ ũyũ tũngĩmweheria nĩ tũgũkorwo na opportunity onawe we wa ndũrĩrĩ rũnini gũkorwo kĩambatĩra na gũkorwo gĩtherema. Na nĩkĩo makoretwo rĩu makĩgeria kuonania atĩ
Mugikuyu ni wethu ya Mukenya wothe na nikio kahinda-ini gaka hindi ino President William Ruto egiti-ini nikio raigwa Mugikuyu akinegena no ndo muigwa akinegena hindi ya Uhuru ndo muigwa akinegena hindi ya Gibaki ndo muigwa akinegena hindi ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no kiria kiramamakia muno Gatonye ni giki ni urumwe no nyitaniri uria monete Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua menaguo makamaka tondu mesiragia Rigathi na Uhuru matingeikara metha emwe no the moment maraikarire kuratuika Rigathi ni ratetera Uhuru Kenyatta na Uhuru Kenyatta araiga nindire na uru na mundu gwitwo Rigathi maracoka marona namba kuringana woi wa kura uria turoire marona andu aya mangirekererio manyitane milioni ici 8 cikoro cikoria na mugambo umwe wira wa mani ati uhoro wa one time ni ukuhinga marabatara support nini koguo iyo niyo marageria riu kuharagania matigirire ati ona mungikana cokanira na ici milioni 8 aya angi nao gukunja matigakorwo makienda gutuona Gatonye okwongerera kindu kimwe tu ni atongoria aria mari thiini wa UDA na weekend ni okuria mundu arari ni araragia na negurire gwe kindu toguo Mutonya arauga gitagwo narrative we uri atiriri weekend ugutie kindu mararirie o tiga kwaria uhoro wa Omar Hassan nini njugaga atiriri Gatonye agikorwo andu acio ni matwendete ta Gikuyu ri hari formula handwa utindi ukiariria Nyeri ucio ungiaririe kuna tondu riu marenda gethiururuke kirima giothe mutige ikare thi murekererie ndumiriri muri othe tumuone mwe hamwe mutongoretio ni deputy president acio makiugire ni macoka kiama-ini kia UDA mari ACCK niwe Moses Kuria na atongoria ria ngitwi nao thiini wa gicigo giki mari thiini wa UDA ri niguo tuone wendo wanyu ri murekererie ndumiriri targeting the chama and targeting the owner of the chama. Actually gatuikare hau nyabitie na mheshimiwa Maitho nigetha njoke hari wa kiri twariende tweno Mutonya ni aroiga na ngucia baratha no muroiga inyuothe giki ni kiundu kiravango ni kiundu kiratindikwo ni undu wa hihi maundu ma githurano na unfortunately hindira tuonire kiundu giki giatureheire thina muno andu makiuragwo bururi ugia kana IDPs twari na makiria ma 350 no ugacoka ukaigwa mundu muthure gicigo giki kia Mount Kenya. I mean niwe uranyita baru maundu maria murarorererio tarurire niki kiuru na ithui muheshimiwa atongoria ta aya ungimera atia itondo ona turi na mathina ma kuma na nje twina thina ungi wa atongoria aya maranyita maundu maya baru wabere nikihakire na muno gukorwo atiriri mutongoria uria namba 2 bũrũri ũyũ wa Kenya aimĩte Mount Kenya region na ndeto icio kiario cirario hau gĩikaro kĩu tondu mutongoria njamba anjia kire tore tuonete Rigathi wa Gachagua eka hingo ya finance bill last year ni kuriga president aria na bunge maria na aketire press conference yake akiregana na uguo kwerwo na akihana woni wake mundu ugwitwo Kidiki agraigire oro hau na agraririe oro hau no ndiriguire akiaria na guku irakiuga ati oro wa ethnic kire agiaririe hau muthenya ucio agiaririe hau MP itu unge marora ndona miario ya kana maundu mandikitwo ni mundu witwo Gathoni wa Mucomba ukaigwa makite muno njiguagira andu agithunguri tha muno ati mundu ta Gathoni wa Mucomba ni mundu wa guka gu support mundu witwo Omar Hassan andu acio nge toguo igwa Mutonya agikwira ni reverse psychology ni gutindikiria matindikiria ndeto ikare gikagati akawaji kuna andu ara manaruma Uhuru wa Kenyatta na njira ya nene piu na beti ucio raigwa ruma kiuga kire but ni maenda guikara makifueraga debate ino nigetha debate ikare ekuo nikire igatirire andu itu na muthikiririe turu cirirwo muthira ndi muthaithe gutiramakania mubunge wanyu ekete atia kana akite thukuru cigara kana ekete atia mubunge wanyu akirite o uguo tukienda gucokio bara-ini cia kiundu ri kindu kiria kia mbere wathutumite uthure mutongoria ucio wathuria especially MPs ndi guthie bunge kwaragia maundu maria makuiga ndi guku represent ndi guthia gutwara maundu maria megie ithui nda gutugitira interest itu bunge na bururi-ini makirite oro uguo tugibangirwo makirite oro uguo na niyo maranyitirwo maratumirwo kutumira reverse psychology nigetha mwaki ucio wikare ugiakanaga na ni magenda guka kuga ati tumahe ngura ringi in fact ndukanarore kandi akirite na mikandi akite atia lot ino ikuo ya MPs ni lot itangituteithia ona hanini na gucia cigo icio rire igwitwo ni muthuri kweka gituyo muno gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarigire ma MPs maria mwathurire inyui matinje muteithie tondu mathire gukira twendirio nio matwendirie nio manengeranire urigithathi witu
ona mwetiko kira mage support tukuna kwenda tugo mu tagatho ni go support ya support ni kira kwenda atiriri rotire ikuo ya MPs yothe yagirwo ni guthii hatari undu wa gwiciria no igua reke ngwire undu mutandu tubangirwo ukana rio sapa no nginya tungimenya uria tucio urabanga guturia sapa uria ithu tukumuria ranji. Haya, okay. Nwalekia. Wakiri, so strategically, agikoka undu waka ni karavako. Ni wega agikoyo na ithuĩ twĩbange tuge agĩkorwo tũrendwo hihi tũrũgamie president. Nĩgetha narrative ĩno yũke yĩrwo onei andũ aya no tũigire nĩ endi marenda gũtuĩka no marĩtongoragia bũrũri no wĩcirie nĩ kaũndũ gakinyanĩru gaka ona ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ tũkorwo twĩ strategic enough kuga tũtikũrũgamia mũndũ gĩthurano kĩa president tondũ ndathikĩrĩria njiguaga andũ makiuga nĩ tũkũrũgamia mũndũ athuragwo nĩ ũingĩ wa kura no gũkorwo gwĩ strategic kũngĩkorwo gũkiuga atĩa? Okay, tana bagucokia kia president Kenya akora ngithoma post ya gathoni wa Mucomba gucio issue iria raise nayo ni atiriri na ni akimitariria it's available for everyone kumiona arauga atiriri ndamithoma wega tondu gucio aramiandikire ta thikũ igĩrĩ ũguo thikũ ithatũ thiru arauga atiriri ona tugikondemaga kugaywo kwa Gĩkũyũ ri ataki riri hari ruriri rwa Gĩkũyũ ri we ararora theine internal ya riri ni atongoria no ari kumaragaya Gĩkũyũ kio kienyewe theine internal theine wa Gĩkũyũ kio kienyewe kwirwo kuriga kunia na kuri no seriously take twambe tuikare hau mundu uraigua ruriri rukibangirwo aga support ri seriously tungimwita atia? No dinako dathie down to na nä kä å ria rä u ndäraikä ria baratha må ndå å raigua må kä bangä rwo tondå gaå gatikerwo karä hä ndä ya mau må ndå å raigua må kä bangä rwo ũru maũndũ marĩa tuonire naruo rĩrĩa tuonire 2007 agacoka agoka koiga mĩario ĩrario nĩ mĩega ũcio ũraria ndakorio ũngĩigua mũndũ ũcio mũndũ twagĩrĩirwo kũmwĩta atĩa? ũngĩigua mũkĩbangĩrwo rĩ pase rĩ ũguo kĩũria kĩu ũroria rĩ that is nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ ũkĩnyitanĩra na kũbangĩrwo so nĩ kũrĩa twagĩrĩirwo kũmwĩta atĩa? No kũhake na rĩtwa rĩngĩ rĩegega gũkĩra gakonia okay rĩtwa rĩega gũkĩra gakonia nĩ rĩrĩkũ? Kama senior gatonye reke twaragie ũhoro wa ma he maũndũ ũngĩtinda ũgĩtarĩria mũthikĩrĩria ũyũ arauga no bottom-line ya kiugo gakonia na andũ acio mendagia rũrĩrĩ yaumanire na atĩ nĩ ũraigua mũthũngũ ũrĩa aratũbangĩra nowe ukamwira tũmaũndũ tũrĩa tũbangĩte kana ũrĩa angĩtũringa wega ukamera magera haha ukamera magera haha na nĩ kũmera atĩrĩrĩ mũngĩthiĩ ngurunga ĩrĩa ĩharĩa kĩandarĩ mũkũringa 10 me hau ĩrĩa ĩngĩ harĩa nĩ mũndũ ũtangĩgitĩra interest cia rũrĩrĩ na interest cia rũrĩrĩ mũndũ ũngĩgitĩra interest cia rũrĩrĩ amenyekaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe njugaga atĩrĩrĩ andũ acio niĩ hakwa kĩũmbe rĩ ndirarĩ na thĩna mekũuma rĩ he mũndũ ũngĩrũgama nĩ atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũracirĩrwo rĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩbanga nĩ wanyita wakiri hau nĩ ndĩrenda ũnyite atĩ mũndũ ũcio harĩa rĩ he andũ metagwo spies thĩinĩ wa rũrĩrĩ na ũngĩririkana kĩrĩkanĩro-inĩ he andũ metagwo Joshua na Karebu magĩtũmwo na matũmĩtwo me 12 no kwĩ angĩ matamenyire matũmĩtwo nĩkĩ rĩu arĩa me harĩa nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ he kura citũ gĩcunjĩ kĩa 47 ciĩ kũu na nĩkĩo niĩ ũtangĩnjiguithia ũhoro wa minister anga nĩ aingĩ mũno we are entitled kũringana na ũrĩa twaikirie kura na he kĩndũ gĩtagwo share itũ kũu thĩinĩ no mũndũ ũcio angĩkorwo ndangĩteithia rũrĩrĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rũramũbatara rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho rĩu nĩkĩo ũraigua he mũmbunge ũrokĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa rĩrĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-address issue ĩrĩa ĩho atĩ Gĩkũyũ rĩ nĩ kĩratharĩkĩrwo in the national arena handũ mũtongoria wa bũrũri arĩ
mundu turendete kimera kiu kingi riu ni etikiria tuhingurirwo twanjiririe kuringwo tumenwo ni bururi mugima angikorwo ndungihura undu ucio ri tukwaga gugwitaga kunia niki okay ona tarakita bejoria kiuria tuthie direct nda wakiri garaga tukaria maundu na njira ndikiru biu mundu gwitwo Gathoni araiga atiriri message ino yake ngimithoma akaiga atiriri akaiga Rigathi wa Gachagua ati ni akoretwo akigania gikuo kio Kenyawe na gwita andu tukunia na maundu mau aga support Hassan Omar Hassan ugu araiga kiuria giakwa ni gichi Gathoni tondu twerirwo ni Kimani wa Icung'wa ati niwe matumite akamathiganire niwe matumite athikagiririo ria kurerwo agacokia ndumiriri tofati kumwethera ritwa mutheru tumwitaye mutheru Gathoni gikuyu-ini metagwo atia metagwo thigani na tukunia na maundu mau mothe koguo tutikugomereria maundu ati mundu tutire tugithaitha mundu haha tutinje uria kuri niguo kuri Gachagua aiga ati we urekire mitugo ya guthie kwendia ruriri urekire mitugo ya guthie guthigana ruriri tutinje gwethera ritwa mutheru tugwita o uria ubatie gwitwo gakunia mwendia ruriri maundu mau mothe koguo andu acio twatumite mbunge acio nio mahuraga ruhingo ya finance bill ciana citu cikioragwo mutiri mundu waririe niguo katiguo nwanga maragia ciana cigikua ona riu thaici kuroragirwo andu acio othe marerwo na raigua makuite gicigo-ini kigitu raigua kurerwo horo wa Ruiru raigua kurerwo horo wa Kiambu horo wa ki ni he mundu raigua kiario ndeto icio matiraria andu makuite no coke andu acio tumete atia tondu twamathurire wenda tumete atia tondu mathire gututhigana magithie tukiona biu magituraga State House mathia gwikoria ithe tutiere magithura finance bill ithe to mathire makingata nginya Rigathi wa Gachagua ni kwaragia macoka mende gwitwo atia okay akiri tukunia actually ona thina ndi naguo ni riri Gathoni ni arakienda kuonania Gachagua ni abatie gukorwo no hati Gachagua urarumwo ona ti Gachagua rokirirwo ni ruriri rugima mutumia kana muthuri wi gicwa-ini wina kamugunda gake agurire ri na kuu ni kuoyo ni mucie guku ni kwaciarirwo ri na ni acokerwo ni kuyaire koguo mundu ndabatie gukorwo guku ri okanira hana Gachagua tani tuyoria atiriri tondu gikuyu gitu ni gaikurukire muno na guku ona thaici tiga aria meragwo atene aria mahetwo migunda ona thaici ni ithe ndigwa guku mugitangatha ati migunda rendio na guku gicwa-ini migunda mingi muno kuria Malindi na ki andu itu ithe matithiete makagura migunda kuu mingi muno tondu ina raithi ngiri 10 ngiri kana ngiri ki ugakora mundu ni agura mugunda munene nigetha athia ahande either saiso kana mananathi kana ki riu andu acio othe maranyitanirio na ndeto iyo mundu athii kugura mugunda genuinely mahinda maya tondu gutire mundu giretio guthii kugura mugunda kundu guothe thiji icio kiririkane atiriri he ndeto twaheagwo tene na ni wega tukeranaga ma ndeto icio tweragwo atiriri ati Kenyatta hingo yaheana migunda iyo he andu maheirwo migunda kuu coast iyo makiuga matherwo matinga makurima o matinje hota gwika atia matinje hota kurima matige gicimba wanyita ni koguo ni kende ndiraingaga uraigure njuga atiri tutire na apologies goko turi agikuyu tutire na apologies goko tumite Mount Kenya na tutire apologies ra mundu ukorwo ati turi kio ya kuruta wira riu twathie twagura migunda twakuria ekatho wakirire uka gwite ta na support Gathoni geciria moire miario yakwa yothe mora nayo gugaga atiriri aria ngugaga na ndakorwo ndakirikia post ya Gathoni uria aroiga ni atiriri in very brief akiringithania uria haro yake na Gachagua ri we aragweta koiga atiriri ati Hassan ndanagweta mundu no Gachagua ni aragweta koguo we akigweta Hassan ni kuhitukira arahitukire haro-ini yake na Gachagua Hassan hari Gathoni agikuyu andu no ndiraguthomera ri gite na post Hassan ndanagweta atiriri Hassan did not mention gari kitu kiu gite atiriri Honorable Hassan Omar did not even mention anybody by name but Gachagua has been mentioning koguo Gathoni ri issue yake so hari we ohoro ongirari muru agikuyu othe milioni 7 magwetwo maritwo agotetera Gathoni no gatiriri that is basically uria haro yake na Gachagua hau niho so haro yake na Gachagua irokanira hana andu aria genuine ni maikaraga gicwa-ini to nio niguo ndakwira atiri akigweta Hassan haha ri aragumugwetire in the name of kuhithukira agithii haro-ini yake na Gachagua but that is neither here nor there haro ya Gachagua na Gathoni ri to strategically kana agikuyu hau niho mumunyire ni tubati gukorwo na presidential candidate ni undu wa threat ici ci haha ikonya ni gutariria kauga atiriri wega tukiambiriria ati president wa thiini wa bururi uyu athuragwo na gigatiba na katiba yo niyo yetikiritie ati mundu wothe qualified mundu wothe wina kiama kana akorwo nduri na kiama urugame ta independent mundu wothe qualified ni agirwo ni gukorwo akirugama
kana nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩra kana nĩ ekũrũgama, because for example ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa candidates cia Gĩkũyũ rĩ tũkorwo tũgĩciria ũhoro wao nao nĩ Jimmy Wanjigi nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ararũgama. Sure. So no tũthiĩ tũmwĩra ndũkarũgame tondũ we wĩ Mũgĩkũyũ, and I'm sure ona nĩ harĩ mwanake my friend etagwo Kamau Kamau nĩ ndĩ arathondekire kĩama gĩake ndĩracemania nake hĩndĩ ndĩracemania nake na gũkũ ndĩ aranjĩra nĩ ararũgama president, mwanake mũnini mũno wa mĩaka ndakinyĩtie 30 na nĩ ararũgama president ona nĩ hĩndĩ aretha mbeca cia kũrũgama. What I'm saying is nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ nĩgetha kaũndũ gaka ga 40 whatever against one gatigakinyanĩre rĩ, tũngĩkorwo twĩna candidate wagĩrĩirwo tũrona nĩ mũkinyanĩru na rĩmwe nĩ njugaga nginya candidate Ndĩndĩ Nyoro ndiĩ kana nĩ akinye we mwene nĩ eyũĩ kana nĩ akinyanĩire, gũtirĩ kĩndũ gĩtũgirĩtie tũrũgamie. Na nĩkĩo ndoria strategically tiga kũhingia mendekithia tu ma gatiba. Tũraria ũhoro wa strategic nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũramenya rĩera ũrĩa rĩhana akamenya. Gatonye nĩ twĩna kura tũkĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ nĩ twĩna kura milioni 8 nĩguo hau nĩho tũrakinyirie gĩthurano-inĩ gĩkĩ, isn't it? Nĩ strategy ĩrĩkũ tũngĩkorwo ĩno nayo ta rũrĩrĩ ya kuga atĩrĩrĩ milioni 8 rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũgamia mũndũ tondũ tũkoretwo na president atatũ tũciheu. In fact that is the question ndangĩũria andũ mĩtandao-inĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩtwauga twĩna milioni 8 rĩ no ũyũ qualified wa kũdonaterwo milioni 8 wholesale ithuothe tũmũtwarĩre gĩkabũ kĩgima kĩa milioni 8 gũtuĩke nĩwe. So woni waku nĩ gũkorwo na mũndũ wa Mount Kenya arũgamĩte? Mũndũ wakwa nĩ atĩrĩrĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ qualified, in fact niĩ ici yakwa ĩkoragwo rĩ kana nĩ kũrĩ ga gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama niĩ ndĩmũthure. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ qualified wa kũrũgama rĩ tane tweherie qualifications na nĩkĩo njugire haha we are being strategic tweherie qualifications. Kenya mbendarĩrie mũndũ gwĩtwo wakiri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tũrenda gũtuĩka strategic about what? Goal itũ nĩ kweheria mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto. That is the goal. Nĩwanyita? Koguo kũmweheria enda kandi ya mbia gũthaka ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ Gĩkũyũ against the entire the Mount Kenya region against the entire nation. So to be strategic nĩ gwĩka atĩa? To be strategic nĩgetha to achieve goal ĩrĩa enda achieve nĩ mũndũ wothe he hingo mũndũ acindaga ground nĩgetha for the common good. Koguo no ĩkorwo strategic ũrĩa mwĩkũiga ũtatiga ndakora nĩwanyita nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩngĩ wakiri United Opposition ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ tũgũka na tũgũcira twethe formula ĩrĩa the best ya kweheria mũndũ gwĩtwo Ruto. Kũngĩoneka the best nĩ Gĩkũyũ gũcindĩra andũ arĩa angĩ macid gwetha gĩtĩ kĩa president ona kaba methe gĩtĩ kĩa deputy kana kĩ for the common good ya bũrũri wothe wa Kenya nĩgetha Ruto ehere. So be it. So wakiri aroria no ũyũ nĩguo ndaiga aya macokanĩra nĩguo ndakũra atĩrĩrĩ nĩkĩo tũraigire atĩrĩrĩ United Opposition ithu tukĩmoĩ ithuothe ithuĩ matikoretwo magĩikara thĩ mũndũ ũrĩa mangi decide kana magĩikara gĩikaro kuoneke atĩrĩrĩ gũcindi tũcindĩre ta for example mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i presidential candidate wa kĩama gĩakwa kĩa Jubilee. It will be a better kĩrĩa nĩgetha bũrũri ũkũrwo tondũ tũrenda kwamba gũkũra bũrũri. Koguo mũndũ nĩaiga atĩrĩrĩ ũtatiga ndekaga atĩa ndakora tondũ rĩu ndwarigwĩtwo bũrũri wacokanĩrio wothe ũkerwo thĩna wanyu nĩ aya no tũtue atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ thĩna wa mũndũ nĩgetha tuonie andũ biũ thĩna witũ kwanja we ndĩwe ũrabanga andũ acio. Koguo tũgacindĩra mũndũ ũngĩ nĩgetha tũmweherie we. Mũtonya nĩ weciria that's a good strategy. Tareka nyingĩ rĩa nderetie yo hau Mheshimiwa Ikonya amĩkinyia. Wa mbere nĩ tũramba tũgetĩkanĩria atĩrĩrĩ harĩa tũrĩ position itũ ta Gĩkũyũ kahinda-inĩ gaka ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ nĩ ta twĩtĩkĩrĩte tũtirĩ na mũndũ witũ tũngĩenda gũkorwo tũgĩtindĩka harĩa na no twende kwĩgitĩra na njĩra ya gũsupport mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo thaa ici rũrĩrĩ-inĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa no tũrekererie Matiang'i no tũrekererie Kalonzo Musyoka. No he kĩũria woria na wĩra witũ ta baratha rĩ ti gũtua matua nĩ gwatũra andũ mĩtwe mũtigwo mũkĩarĩrĩria nĩgetha tũtikanekore twĩ harĩa twekorire 2022 tondũ korwo nĩ twaikarire thĩ kana twacokanĩrĩire ndundu mwaka wa 2022 no gũkorwo mathĩna marĩa twacoka gũtũngana namo tũtingĩatũngana namo. Hena bũrũri wĩtagwo Senegal. Senegal warĩ na andũ erĩ actually warĩ na mũndũ ũmwe warĩ overly popular wetagwo Sonko
Sonko wa Senegal ni uria tungiuga ni mobilizer, ni uria urendeka, ni uria wina kiama kiria kirendwo ni andu, ni uria urahota nginya gutindika agenda yake na maundu make. No Sonko ni ari na kaundu katumaga ndakende Sira watumaga ndaka ati ndangituika a presidential candidate. Sira wa kurugo. Sira wa kurugo no githondekwo na gugituika Sonko riu ndangirugama giturwa gia president. So Sonko ekire atia? Sonko athiri agicaria murata wake witagwo Faye, akimugira mwanake munini ndoikaine muno, akimunyita, akimuthondeka, akimutindika, akimuthingiriria kuri andu muno, na Faye agithurwo. Faye agacokire agitua Sonko prime minister. Umuthi uyu turari uhoro wa andu ona matinanina ngamihaka iri mari o hau uguo kaundu-ini kau. Faye ni afuta mundu gwitwo Sonko ta prime minister, no tondu ni arari na namba nyingi na ni arari na abunge aingi arari kiama-ini giake ri, uri urari speaker uria wathurirwo ta speaker wa bunge ri ara resign. Sonko araingira arathi gutongoria ruhonge rwa parliament. In fact aretwo niwe president wa National Assembly uria ithuĩ twitaga speaker. Reke ngocokie riu bururi-ini uyu nigetha umenye ndakweka rugano kau niki, tondu hau niho turi na mundu kwiragwo muthomi mugi ni uria uthomaga na riene ndwetagirira guthoma na riaku. It is a same position twenayo kahinda-ini gaka. Twina mundu ungiota guthiururuka Mount Kenya yothe na acokaniririe kura milioni icio 8 witagwo Rigathi wa Gachagua. Ndirenda gucokeria nginya wakili akiuria no tungicokanirira. Already ni ahotete gwika uguo. Twina mundu urahota gutindika kiama giake na agagitindika guku guothe gigathi gikahota ite nginya Western, gigathi Narok gikahota, gigathi Nairobi gikahota kiama kia DCP. No kahinda-ini gaka ri Rigathi Gachagua arionaga ta karia ka impeachment, kuga hihi no gukorwo no kwina hotekeku munene ati githurano gia 2027 ndakurugama. So Rigathi Gachagua ni agithia aturehere mundu for all intent and purpose ya debate ino ri already ni uwi Rigathi Gachagua ni arenderethia muno mwena wa Kalonzo Musyoka. So ni tuhe Kalonzo Musyoka, ni twathie ni atuhe kura ciake milioni 3, ni twamuongerera cito milioni 8, ni twathiururuka kuria Githii, ni twathiururuka kwa Baluya, ni twathiururuka kuria kungi, ni tuongera ni twahota giturwa. So Kalonzo Musyoka ni atuika president, ni hereria Rigathi wa Gachagua thitango. Rigathi wa Gachagua ni atuika prime minister. Ni ureciria Kalonzo Musyoka ena matamu motongoria mawathani president ni agokaga guikaikio ni Rigathi wa Gachagua? Ni ureciria ni agokaga kwirwo we ni uramenya gikabu giaku ni githagi uke kibemba-ine ithuĩ twitage kuyo ni ithe twakihuririe? Ni ureciria Kalonzo Musyoka uria turona thaa ici niwe Kalonzo Musyoka uria tugakorwo tukideal nake agitwo president his excellency Kalonzo Musyoka? Icio nicio ciuria iria twagirwo ni gukorwo tukiyuria kahinda-ini gaka, ati no tukorwo kahinda-ini gaka it is ni kwega na ni turona ni twagiriire ni gwika uguo, no tungikana kinya handu hau ri tugakorwo twibangite atia. Kiria kirateithia Sonko wa Senegal kahinda-ini gaka ni gukorwo ati kiama giake nikio kiingiritie abunge acio the kiama gia PASTEF. Koguo ona hindi iria marerire speaker a resign no arokire athuritwo automatically. In fact arathurwo I think ni 136 out of 158 members of parliament aria marari ku. Koguo ni atia tugwe safeguard kahinda-ini gaka tutikane kore twi kaundu-ini ta gaka gacu tondu karugano karia turageria kwandika thaa ici ti ati gatiri kandikwo niko gaka ge Senegal. So ithuĩ tugwibanga atia ta Gikuyu no ngwire kaundu kangi nake uyu Sonko wa Senegal agakorwo ena MPs matangigurika. Exactly. Matangigurika tondu kone maragurirwo ati bana gatonya ndaigua na mutonya ni wake amakio kia DCP ndaigua auga ati munene wake kahinda-ini gaka ena horo cio impeachment, na munene wake ni akoretwo akiuga impeachment yo ndingimugiria rugame, na arathiururuka bururi wothe agi campaignagira ta candidate we mwenyewe. Koguo nigetha tucoke hari strategy ya quality ya kuria atiriri Rigathi wa Gachagua kungituika ona no arugame ari impeached, ona tiga etehereirio impeachment ari impeached uguo ugaga no arugame watho ni umwitikiritie kuringana nake ri na arathiuruka bururi wothe agi campaignaga athurwo ri. Are you saying uguo wothe areka ti kaundu gagirwo ni gukari strategy ya tungi adopt athurwo? The question ndiroria ni atiriri kiama kia DCP haria kiri thaa ici ri kirenda kuga arathiururuka uguo agiethagira mundu ungi akimenyaga wega muno arethera mundu ungi akamuhand over kura ici milioni 8. Uguo ni gutagirwo na kahinda ni gathiruka gagwiciragia atiriri ati na mahinda mangĩ magwiciria strategy tukahuthira next year yago ni kuri kindu andu aria mathiaga mbara-ini ta cia jeshi njigua magita strategic retreat. Ti kuga ni mwahotwo
nĩ kuona muona gũthiĩ mbere ti kuo kwĩna baida gũkĩra gũcoka thutha hanini. Na nĩkĩo ndĩroria kana no ĩkorwo a strategic retreat kũngĩcoka gũtuĩka atĩ yes na anja ĩrĩ Gatonye tweka atĩ Syria no kĩambagia nĩ njũĩ arĩa maratũthikĩrĩria o mũndũ ena woni wake, arĩa marathikĩrĩria Kameme na nĩ marenda kũigua mũno mũrauga atĩa igũrũ rĩgiĩ kũrũgama kwa Mũgĩkũyũ. Hakwa kĩũmbe no njuge nĩ ũhoro mwega mũno kũrũgama ta Mũgĩkũyũ, gũkorwo tũgĩthiĩ gĩturwa-inĩ kĩu, tondũ no tũkorwo twĩna control ya maũndũ maingĩ kana tũkĩgucĩria maũndũ maingĩ. No kũringana na ũguo Gatonye araiga he retreat tũngĩka ĩkorwo beneficial. Na kũringana na ũguo twanjĩrĩria gũprofile rĩ, no ko tũtingĩona kura cia icigo imwe. Na nĩguo tuĩke president wa Kenya rĩ, you need 24 counties 25 plus 1 which is now 25. Yes. Rĩu no wega twĩyũria atĩrĩrĩ ũrĩa tũratwara rĩ ena county cigana, tondũ no tũkorwo na numbers nyingĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya twĩna county cigana. Nĩ wanyita ũhoro ũcio. Koguo as Mutonya is saying no twĩjihami na gũkorwo na ambunge mena mũgambo. Wa kerĩ gukorwo na ngirimiti nĩma nĩ kwarĩ na tarĩu ũhoro wa thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza ndingiuga a Mutonya kũhĩtũkĩra Moses Kuria na arĩa magĩthiĩte kuo ambunge aitũ kinya Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ twarĩ na ngirimiti nũmu. Uririkane andũ metagwo Wetangula na Musalia marĩagĩra ngirimiti onokorwo ndĩagĩkinyanĩrire kũringana na minister nao nĩ merĩtwo mwadeliver percentage ĩrĩkũ. Rĩu ithuĩ tũtiahotete kũnegotiate wega igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio. No tũririkane atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no atũheire numbers cia ma minister maybe kũrĩ ũrĩa magĩciraga. No nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩgũtũma atĩrĩrĩ nĩ tũkandĩkanĩra ngirimiti ĩgũtũra ĩyo no ĩthiĩ ĩrũgwo. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo kĩega mũno rĩ na mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ raugire rĩ nĩ gũthura atongoria mena head, atongoria mena rũrĩrĩ ngoro-inĩ ciao. Nĩguo na kũngĩthiĩ atĩa rĩ aya nĩ mararũgamĩrĩra rũrĩrĩ magacoka makarũgamĩrĩra njamba ĩrĩa twĩnayo ndĩngĩruta wĩra mũnene wa kũngania kura mũcoke mũmĩikie nja. Koguo ĩno jeshi ĩno nĩ ĩkaigaga atĩrĩrĩ mũndũ witũ no mũhaka akorwo na itemi thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩgoka, tondũ ndangĩkĩhũthĩra indo ciake na ndangĩhũthĩra kinya ihinda rĩake gwethera ũrĩa ũgagĩtwo nĩ wa United Opposition kura mũcoke mũmũikie nja. Ta rĩu ũcio ũretwo Sonko mũthenya wa ũmũthĩ rĩ acokio nĩa yaratetwo nĩ president na niwe wagĩra mũndũ na no ũringithanie kinya kwĩ mũndũ watigĩirwo gĩtĩ na no ũhũraga ũrĩa wamũtigĩire gĩtĩ. Mau nĩ maũndũ makoragwo kuo thĩinĩ wa siasa and they are normal in politics. No tũngĩenda ta rũrĩrĩ gũkorwo twĩrũgamĩtie wega nĩ kũmenya no ũyũ ndĩrathura especially mũmbunge wanyu nĩ mũndũ wa bata mũno. Tondũ county assembly no ũrĩa tũtindaga nake mũciĩ na no decision cia Kiambu cia Murang'a na kũrĩa kũngĩ. No national no mwaka tũcagũre mũndũ wĩna mũtwe. Bunge na senate ciarĩ cirorwo na mũndũ ũgwĩtwo women rep nake mũndũ ũbatara kũrorwo andũ arĩa othe marathiĩ national assembly tondũ kura yake nĩ ĩtaragwo andũ arĩa othe metagwo MPs gwenda kuga atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa strategy no nginya ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa strategy itũ kwa sent power na no nginya ũngĩyũria atĩrĩrĩ strategy ya arĩa angĩ ĩngĩkorwo ĩkĩ nĩ atĩa mangĩenda, because nĩ ũngĩnjũria mũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Ruto no eke ũrĩa wothe angĩhota gwĩka atigĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua nĩ candidate. Ona mũkirie atigĩrĩre nĩ ateithĩrĩria gũkirio rĩtwa rĩake na acoke mũtũmĩre andũ a kũmwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ haha rĩu thiĩ mũng'ethanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Ruto ithe ndakũrutire ng'ethanĩrai nake nĩgetha kandi ĩrĩa yake ya Mũgĩkũyũ tarĩo we na mũndũ ũyũ nĩ tũigĩte nĩ mũkabira na kĩ ĩrĩe wanyita kandi ĩyo ĩrathirwo kwoguo you being prepared, the rest of the country is being prepared nĩgetha Gachagua angĩrũgama akorwo rĩu menda kandi yaku atĩ no ndĩmwĩraga andũ aya thĩna witũ ũkoragwo wĩkĩ tweherere issues na nĩkĩo ndiga atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua ũndũ ũmwe abatiĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtigĩrie mena Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitana
tondu riu acio nä twakiuga atongoria tu akä rä ma-inä matigä atä nä twagä na MPs credible matigä nä twagä na MPs matangĩendia rũrĩrĩ mathiĩ mbunge Rigathi wa Gachagua angĩhana mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ithe ndatũraga gũkũ nĩwangararia atuĩka president no nĩ ũrarĩ na ugi mũnene gũkĩra ta Raila ma MP make mothe ameta rũcinĩ nĩ mothe moke matching masire cira ũmwe na nĩ mũndũ rathi ndĩigure cibuna gĩtwĩra atĩ ũtirĩ mũndũ warĩ mũthikĩrĩria take na koguo nĩ mahotaga gwĩka atĩa gũcokanĩrĩra na gwĩbanga wega koguo Rigathi wa Gachagua mena mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta no ndũmere atĩrĩ no twambe tũritreat hanini na ithuĩ tũtware andũ arĩa mabatiĩ mbunge nĩgetha rĩrĩ ona Rigathi nja kana Uhuru njaĩ njamba citũ ikorwo nĩkĩ nĩ protected ko twĩna andũ arũmu ko twĩna andũ matangĩnyenyeka mbunge ĩyo Uhuru nĩ angĩrarumwo mũthĩ ũyũ ndangĩrarumwo tondu mangĩrarũgama makaigaca mũtikũmũruma na that kind of a position no rĩu makirĩte ki koguo we need to get it right ũndũ wĩgiĩ mbunge ũndũ wĩgiĩ senate ũndũ wĩgiĩ women rep no mũno tuge atĩrĩrĩ twambe twĩta andũ a Mount Kenya twambe tũhũnde hanini nĩgetha kandi ĩno yandĩka tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe the surest thing Ruto angĩhope gwĩka nĩ Rigathi arũgame angĩkorwo enda gĩtĩ rũcinĩ haya nĩguo wĩra mũnene ũcio nĩguo wĩra wĩ mũnene haya kedo tũtithie ndacoka harĩa rĩrĩ haha tugire horo wa rĩrĩ ona Dennis Itumbi nĩkĩo tũtikariganagĩrwo nĩ mĩario ya nario aigĩte rita tyranny of numbers it to be tyranny of small numbers ũguo nĩ kuga atĩa andũ arĩa nini mo manyitithanie maingĩhe wamanyitithania na kĩ na kũmahe narrative against aya maiganĩingĩ okay haya tũtithie hanini no tũrerwo nĩ Gĩkũyũ ngwenda gũka hau tũrerwo nĩ Gĩkũyũ ona mwaikia kura IBC ũrĩa ũraragia araigire nĩ itũ nĩ ithuĩ tũmĩheaga mbia na tũtingĩhe IBC mbia ĩcoke yuge nĩ twahotwo no tũrĩ o hau hihi nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa irio ici ũgũraga irĩ thondeke kũrĩ andũ makĩgũraga irio cia mĩkebe no ngwenda kũgweta kaũndũ kamwe gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte tũirio tũtũ wĩthondekagĩra tũnyeni ũgatua hau mũgũnda ũgatua tũterere ũkarugĩrwo hau irio icio nĩ cia bata mũno no tũkĩrĩa irio cia mĩkebe tondũ ti maita maingĩ ũngĩkorwo wĩna nyeni na mboco cia gũkĩtherũkĩria rĩ irio iria ũgũraga nĩ wega ũgathoma ibandĩko wega ũkamenya kana ciĩna indo cingĩgũthũkia irio iria ũgũraga ithondeketwo nĩ ikoragwo na cumbĩ igakorwo na cukari igakorwo na maguta maingĩ na rĩmwe maguta maya ona matikoragwo mega na mwĩrĩ waku maya nĩ maũndũ mangĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta diabetes cancer na high blood pressure na mĩrimũ ĩyo ndagweta ĩroraga 39% ya andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wega ũgeciria no karora mũno kĩrĩa ũragũrĩra family yaku nĩgetha matigacoke gwĩkora ũgwati-inĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũrareherwo nĩ Food Policy Coalition Kenya na marakwĩra nĩ wega ũgagĩkorwo ũkĩracũria maitho maku to kũgũrania kĩndũ oro ũguo gwaka mũciĩ kana kũrenovate biacara yaku gũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ ndũgetĩkĩre gwĩka finishing ĩtakinyanĩirie ikĩro ũrabatara kũhũthĩra rangi ũkinyanĩirie ikĩro wa Rock Mix Paints tũrakũrehera rangi wa mwanya ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ wahaka rita rĩmwe ndũrabatara gũcokera na ndeto njega rĩu nĩ atĩ wagũra Rock Mix to rangi tu ũragũra nĩ amu tũroka tũgakũhakĩra na tũgakũrĩkĩria project yaku ihinda rĩrĩa ĩbatiĩ na oho tũgabacĩrĩra mũhuko waku cenjia ũthiũ wa mũciĩ waku kana biacara yaku ũmũthĩ kuohoro makĩria hũra thimũ namba 0721 407 406 Rock Mix Paint that lasts Kameme Classified aya kwenda tũrĩa ũtungata wĩtagwo Fanikisha ũyũ nĩ ũtungata umĩte kũrĩa kwa Equity Bank abaimũkire baratha ũtungata ũyũ umĩte kũrĩa kwa bengi ya Equity na Fanikisha nĩ ũtungata wa kũnyitĩrĩra atumia arĩa me biacara-inĩ atumia nĩ marutĩte mabiacara maingĩ mũno na mabatara kũnyitĩrĩrwo for sure nĩgetha biacara ici igĩkũre na kũnyitĩrĩra atumia nĩ ũndũ mwega tondũ ũranyitĩrĩra 52% ya aikari a bũrũri wa Kenya biacara ĩrĩa yambĩrĩirie na biacara ĩno ona ndĩninĩte mwaka mũgima ĩno nĩ ĩranyitĩrĩrwo nĩcio ciĩtagwo startups ĩno ĩranyitĩrĩrwo na ũtungata wa Fanikisha Shaba na marakũnyitĩrĩra na gũkũhe rũni nginyagia cia ciringi mirioni 3 na ũkaheo unsecured loans cia nginyagia ciringi mirioni 10 andĩka kiugo Fanikisha message ũtũme kũrĩ 24990 nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Zesta Superhero Jams breakfast yaku rĩu ĩkirio kwagĩra na Zesta Superhero Jams Zesta Superhero Jams ciũkĩte na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200 nĩ kũrĩ na red plum ĩrĩa ĩrakũhe mayo
na mixed fruit iria iragucanjamura o gugucanjamura. Ningi no kuri na mucamo utangitigithia wa strawberry. Aciari matitigitwo na thutha. O Zesta Superhero Jam iria wagura uraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jams, mucamo o wothe ni urakuhe mayo. Wenyitire yaku o mothe na ukenere breakfast ya power. Zesty Super Fun Day. Haya, olegi biashara eno nayo igithiangite no irenda kunyitirwo na niguka nigetha ngutaririe no tukiri hau no wega uririkane bengi ya Family Bank ni bengi tukoretwo nayo makiria ma miaka 42 na bengi ino ni nyitiriire biashara cia Kenya nigetha ikure gioka nigugutariria ndeto yo wega kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukoma ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukire motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. No kameme, ke na ndiona tu na mahinda ma gucoka baratha-ini no ndakondo iga no wegorore irio uragura, especially andu maguraga irio thondeke irio processed ciahota gukorwo ciina maguta matagiriire, cumbi muingi kana cukari. Mathina no makorwo magiuka ma diabetes, cancer na maundu ma high blood pressure. Thoma ivandiko nigetha umenyeka kiria uragura ni kiega na family yaku. No muno makiria ona ungihota ndutwirwo mbembe hau mucii kana ugure hau thoko uthio therukirio gatheri. Irio icio akirecio irio njega muno kana tege kama ni uhoro wa ni gatheri kau ga gutherukia mbembe mbembe original. Tulikie baratha na ndiona twina ihinda no kirerio ni kireio ndumiriri imwe ngwenda kuga ni atiriri thirikari iria twina ya mundu witagwo Ndagitari William Ruto ni he strategy itagwo ya kwendia guoya. Na ni endagia guoya inawe ukanjiriria wakinya kuria tuikaraga matura maria tuikaraga mundu kaigua kuringana na uria ndorona no gikaiyo. Koguo mundu age ukaumira guthie guikia kura na namba igiri anjiririe kuona already two term ni achievable. Okay. Koguo heka guoya andu maguraga. Koguo ingira mundu urathikiriria muthenya wa muthi no koretwo akirumirira siasa. Tutigetikire kwenderio guoya na tugure. Okay. Tondu ni kuri kwenderio na ni kuri gwitikira guoya ucio. Na gukia ndumiriri yakwa kuri andu aria mena githurano kwa ihinda riri. Andu a Oro Karau. Tafadhali kindu kiria kirabatarania no gap between uria mwendete. Ona hindi ya githurano kinene ona magigeria ate taruka gap karia kari ho between Ruto and the late Raila Odinga kari kanini muno. Koguo na manipulation ya numbers no yonekane. No kungikorwo na kigap kiega even Oro Karau and the 2027 uchaguzi uria ugakorwo kuo kigapu kiu gitiika. Koguo kiria kirabatarania ri ni andu matuitua maheane kigapu meyumirie guthie guikia kura. Ona kiria ni kimwe ithuothe ana muthikiria wothe atuthikiria I'm sure gutire mundu tari waiyo kindu kindu kimwe kana kindu ria kingi no rwahurwo thimu ni muicia kamwire ni agoka ka muicia kwira ni ngone ni ngoka gukuia goka thainya muici ndairaga mundu ai hakuia ona mundu ndukana mukire mundu atiri gukuia kana ni ukuraga muraga ni ndairaga mundu kana muici nderaga mundu ukigwa mundu aiga ni tukaiya ni gukuoyo guoyo hiera kuguoyo hiyo tiga ikomaka gutire kindu gikaiyo onaki na ndu akara wotho mwero ni gikama mwetikire mukaimira ino ni narrative ya gutuma gukagea na vuta apathe ati ona twathige gukiyo tahe muici uga ni akaiya. Okay. Muici ni kuyiya gatikuga kana wewe gatonye igora tu waiyetwo no kwa ni ako no ayetwo ona bebo ni yugaga mundu munagi kama mundu cio ndangiki. So non ni hato ngihota gutigithukania menyonyo na uma ndu no hoyo uma. Anyway, the kajigo ni waku aki numbers. Sorry, no kurikagia jugi atiri andu akarao
candidate witũ wa Jubilee nĩ aratwarire maratathi koguo mũmũikirie kura na nĩkĩ ndonire karodi cio kau kanyu cio maũndũ marĩa manene ona mũndũ ũrĩa ũrathura mĩnyonyo ĩno Gatonyo nĩyo tũrathira tũkiuga atĩ mĩnyonyo mũrarĩ na karori kena andũ mena ngobia cia kĩama kĩngĩ candidate ũrĩa tũrathura candidate ũrĩa wĩkũrĩ na ndona mũndũ wandĩkĩte kaũndũ kega mũno hau akuga atĩrĩrĩ wata gũkorwo na kĩama kĩnene na candidate ũrĩa mwĩnaye nĩ useless kana gũkorwo na candidate mwega mũno no arĩ kĩama kĩrĩa ciatikio thura candidate ũrĩa ũrĩ ho ona ndĩrenda kararia wakiri no kũrĩa atĩrĩrĩ no karori kau rĩ yo nĩ mĩnyonyo akakĩra thĩ Gatonyo mĩnyonyo maũndũ mĩnyonyo nĩyo tũthũkagia mĩnyonyo nĩyo tũthũkagia na tũgĩka campaign you are going to do the campaigns there no rĩrĩ mũkorwo mũkĩmenya listen andũ aingĩ Gatonyo manathurwo na magoka haha mbunge twĩragwo ũyũ arathiĩ na baithikiri na nĩ ũramwona nĩwe mũmbunge harĩa ũguo nĩ ũramũtetera koguo maũndũ maya maingĩ mothe ma kũrehe maũndũ tiganai na mau thikĩrĩriai mũndũ ũrĩa mũrathura mũmũthikĩrie ciugo ciake no perception niĩ ndĩ wa Jubilee nguga atĩrĩrĩ ithe candidate ũcio twa kĩama gĩakwa niĩ nguga atĩrĩrĩ andũ akarao marore ũngĩkorwo ũcio wa Jubilee no gatũma kura ciake magayũkanĩra cia DCP UDA kainjĩra mũrorai muone no wĩna hinya mũthure we twanyita ũrĩa wĩna hinya athurwo we nĩguo nĩ atĩ ũrĩa against wa UDA bata nĩ UDA ndĩgacindanie kũrĩ niĩ nĩguo na ũgũra ya musa candidate wa UDA meke ndĩraiga atĩrĩ ũngĩkorwo candidate witũ wa Jubilee ĩno nĩ baratha ya andũ erĩ a Jubilee ũngĩkorwo candidate witũ wa Jubilee nĩ wiki support candidate wa DCP wakiri oiga andũ mathure wa Jubilee nawe mheshimiwa Maitho andũ marore ũrĩa candidate ũrĩa the best amongst the two wa DCP wa Jubilee nĩgetha manyitanie hinya wao against candidate wa mũndũ gwĩtwo tondũ strategy ĩyo yatũmĩrirwo na gũkũ mbere nona nĩ mũcoke mũkĩrikana Jesũ oigire wakata mũici na ndaigire nĩ nyonge mũgambo nĩ uturo tondũ ndĩramenya DCP nĩ arenda kwaria mũgambo ũrĩa nĩ uturo nĩ ingĩongerera nĩ atĩrĩrĩ strategically because twaiga twĩcirie strategically nĩ twagĩrĩirwo tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano kĩa Oro Karau awakiri na ikonya na andũ arĩ gathĩ metagwo andũ megwĩtwo senator wa kũrĩa Nyandarua etagwo Methu hamwe na ciama icio ndona nĩ ta kenda irarũgama rĩ nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ what are we doing tondũ statement ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtũma twĩ andũ a Oro Karau is between opposition and the ruling party. Gatonyo ndĩkĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgĩte twĩta baratha ona tũtikwarĩrĩria maũndũ ma Karau before the nominations. Nominations cirekirwo andũ a Karau maragĩa kanya ga gwĩthurĩra o enyewe atongoria arĩa mangĩenda na njĩra nene mũno makĩyumĩria magĩthura Sami Douglas Kamau Waweru na niwe ũratuĩka niwe ũrarirũkia federa ya kĩama kĩa DCP kahinda-inĩ gaka na makĩmũhe kura ciarĩ nyingĩ mũno kura ciakinyĩte 13,000 nĩ ihoya rĩakwa na rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ a Karau metĩkĩre macokanĩrĩre kũrĩ candidate ũcio witũ haro ĩno ti yao meika maririkane nĩ kũrĩ haro ya nyũmba na ya mũhĩrĩga ĩno mararũa ti ya nyũmba ĩno nĩ ya mũhĩrĩga matigatũgũithie metĩkĩre kũrũgama na mũgĩkũyũ nĩ tũtingĩhobanĩrio na kũrĩa nja na macoke tũtuĩke atĩ no tũrĩkorwo na tũkĩhobananĩria kũrĩa thĩinĩ koguo Karau mwĩhobanĩrio na twenyewe twĩhobanĩrie koguo andũ a Karau nĩ rĩtana ritũ mwĩtĩkĩre tafadhali mũtũnyitĩrĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP na twĩna gĩkeno kwanja atĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tondũ wa wendo wa gũkorwo nĩ mwendete kĩama kĩa DCP na ũrĩa mũtuonetie nginya secretary general rĩu nĩ wa kũu kwanyu senator Methu koguo mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra na mũtũhe kĩheo kĩu twĩta rũrĩrĩ gĩa gũtũhe candidate wa mbere MP wa mbere wa DCP na wa Jubilee Karau rĩ weheretie ciama rĩ who is stronger ndũreke anjeo tũkaheo nĩ andũ a Karau ndũĩ andũ a Karau nĩo magatũhe anja ũria kĩũria kĩega mũno wakiri nĩ kĩũria kĩega mũno wakiri no anja ti ithuĩ twĩ nayo anja ĩna andũ a Karau na tũkũmatigĩra magatũhe anja gĩkĩ nĩ special titakĩra kĩngĩ tũgathiĩ mwaka ũyũ ndĩraiguĩretwo mini referendum mini referendum ĩno nĩkĩo tũrera andũ a Karau haha matuĩke wega haya eke tũkinyie baratha hau nĩ njũĩ nĩ maũndũ nĩ maingĩ baratha no ĩthiĩ mũno nĩ thaa cia news tũratũmĩra nĩ thigũkũ no ririkane ũtungata ũyũ wĩtagwo Fanikisha